Roger. Tũcokere ngatho cia mwanya nĩ kũnyitana ithuĩ mũthenya wa kerĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku mũthenya ũmũthĩ tũkĩrongoreria biacara ya taxi cia nenda-inĩ na tũkũrongoreria nginya iria itakoragwo irĩ cia nenda-inĩ. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki, ngatho cia mwanya nĩ gũtũcagũra. Na niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia, tũgakũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ ya uge waku mũthenya wa ũmũthĩ. Na toguo wakorwo ũkĩrwo nĩ Mũchoki nĩ atĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria makĩria ciĩgiĩ biacara ya taxi na makĩria mũno arĩa magĩkoragwo kana makĩhũthĩra nenda cia ũkinyanĩria gũkorwo makĩona akui. Na koguo mũthenya wa ũmũthĩ ĩyo nĩyo ndereti ĩrĩa tũgũkorwo nayo. Ririkana nĩ wĩra ũkoretwo ũgucĩrĩirie andũ aingĩ na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ, ona gũgĩtuĩka magĩkoretwo magĩtabania mĩrũrũngano magĩtetia maũndũ matiganĩte marĩa makoretwo kana mathĩna matiganĩte marĩa makoretwo magĩcemania namo biacara-inĩ ĩyo. No mbere ya tũrĩkĩte ndereti-inĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ, Mũchoki atũmenyithie marĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka. Twambĩrĩria na gũkũmenyithia mohoro na njĩra nguhĩ marĩa tũrĩ namo tũcoka tũingĩre thĩinĩ wa ndereti itũ. Thirikari nĩ ĩrekereirie arutani 60 arĩa maragĩire mĩeke ya gũkorwo magĩthomithia kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika. Akĩaria hĩndĩ ya kũrekereria arutani ya minista mũnene ũrĩa nowe minista wa maũndũ ma nanja Musalia Mudavadi augĩte mĩeke ĩno nĩ kũrehe ithukĩra kũrĩ ũtongoria wa bũrũri na thirikari nĩ ĩharĩirie gũteithĩrĩria Akenya kũgĩa na mĩaramano makĩria. Oho augĩte bũrũri nĩ wĩhotorete kũgitĩra ihoto cia Akenya arĩa maikaraga mabũrũri-inĩ mangĩ. Nĩ ũrĩtie arutani aya gwĩkĩrĩra harĩ ũhoro wĩgiĩ mĩgendere mĩega marĩ wĩra-inĩ wao kũu bũrũri-inĩ wa Amerika, kuona bũrũri wa Kenya nĩ wĩkũranĩire harĩ gũtambia ngumo njega mabũrũri-inĩ mangĩ thĩinĩ wa thĩ. So we are looking at you with a lot of hope. That you prosper, because when you prosper, then Kenya also does what? Prospers. So tunawatakia heri, tunataka mupate nafasi nzuri, lay the ground for the others who will come after you. And I want to assure you that the government of Kenya will always be as supportive as it can be. But most important, we wish you Godspeed, His grace and success to you and your entire families. We're very happy to see Kenyans finding opportunities, good opportunities, in places far from home and being willing and daring to go and explore them. So we say kudos to you and we're wishing you a lot of good that you hear the blessings of Psalm 121. I want to thank all of you, especially the Minister of Diaspora, Ambassador Kabila, asante sana. Irene Karani, asante sana. I appreciate you, Ms. Rosemary. Your Excellency, thank you for gracing our occasion. And thank you for taking time to come and see us off. Teaching is an honorable profession, and these teachers here are going to fly our flag up there. Thank you, God bless you, and God bless us all. Tũtore kaunti-inĩ ya Nyandarua gũkũ nakuo gĩcunjĩ kĩa mũingĩ na atongoria kuma kaunti ya Nyandarua nĩ moretio ũtongoria wa Kenya Kwanza na makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya kũrongoreria ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũkũria ithenya-inĩ rĩa ũteti ũtarĩ na kĩguni. Maikĩtie mũgambo ũcio kũrũmĩrĩra mĩario ĩrarĩrio hĩndĩ ya icera rĩa mũnini wa president Rigathĩ Gachagua mwena wa Kinangofu, makiuga mĩario yake na atongoria amwe ĩrongoreirie kũmenithĩrĩria atongoria amwe a Nyandarua. Simon Gure yaratarĩria. Tũgĩthiĩ kũbangĩrwo ũrĩa tũkũhũrwo ndagacoke gũkorwo arĩ ho. Nĩguo nĩ mũmwĩre oke athikĩrĩria ngiraũthi ũrĩa wekagĩra. Oke athikĩrĩria kĩĩ?
Mĩario ĩyo yaririo taũni-inĩ ya Injinia thutha wa mũnini wa President Rigathi Gachagua na atongoria angĩ kũrĩkia igongona kanitha-inĩ wa Katholiki wa Karoroha mũthenya wa iyo. Nĩyo ĩrarakĩte amwe a atongoria na aikari a Nyandarua. MCA wa Kinangobi ya rũgongo wa Mbogo wa Kĩng'ori akiuga nĩ mũgarũ na rĩtana rĩa Gachagua kũnyitithania mũingĩ wa Kĩrĩma. Atige kũgayũkania Gĩkũyũ. Oka Nyandarua nĩ atige ku address issue ya Mũgĩkũyũ akĩhũraga Mũgĩkũyũ. Siasa cia 2027 ikũrũ kũnene mũno. Rĩ nĩ ihinda rĩa gũcokanĩrĩria andũ makorwo me kĩndũ kĩmwe na tũtikaume nja ya thirikari tũkorwo twĩ thĩinĩ wa thirikari. Maugĩte ona gũtuĩka ambunge othe ya Nyandarua matiĩkinyirie igongona-inĩ rĩu, matibatiĩ gũkĩrĩrwo kuona o mũndũ arĩ na wĩyathi wake wa kĩũteti na kũnyita mbaru ũrĩa arenda hatarĩ gũtumwo ũthũ. Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua tutirenda ũhoro wa gũtinda tũkĩrwo nũ mũnene nũ mũnini no gũtongoria rũrĩrĩ rwitũ na twĩna bata mũno ũtongorie. No rĩrĩ rĩrĩa ũrahũra wa irimũ wa Gĩtaũ nĩ ũreta Gĩkũyũ gĩothe gĩingĩre kĩondo kĩmwe. Mongereire atĩ ũteti wa nũũkoigi wa gĩcigo gĩa Kĩrĩma-inĩ nĩ ũrahĩnga ũthii wa na mbere Gĩkũyũ-inĩ, na ũguo makauga matigwĩtĩkĩra ũteti wa maigĩrĩra kũrung'ĩrwo Nyandarua o rĩrĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere gũkũ cihotomete. Tondũ rĩu kwĩ mwena ũmwe marasapoti makiuga Kingpin nĩ ng'ania, a very funny argument tondũ ithuĩ tũtiendaga kũmenya atĩrĩrĩ Kingpin no, tondũ already nĩ tũhete atongoria acio itĩ mena itĩ nene mũno na Kingpin angĩoneka na njĩra ĩmwe tu o ya kũruta wĩra. Na ndĩkĩora na mbara ĩno Rĩgĩnji tũgũkũririkania twenda gũkwĩra atĩrĩrĩ gĩtũmi kĩa andũ acio maroirwo ciama icio ingĩ maroirwo nĩ mbara ĩno yanyu. Korwo gũtirarĩ mbara mwathire kũruta wĩra tũngĩrona maũndũ mega na Mheshimiwa Ruto ndangĩkinyĩte hau akinyĩte. Waki wa barabara ya Ndũnyũ Njerũ gũthiĩ Gĩtaũ hamwe na Ndũnyũ Njerũ gũthiĩ Ihithe nĩ imwe cia tabarĩra iria cirũgamĩte mwena ũyũ. Aikari makiuga macera kĩhĩri ma President na mũnini wake mwena wa Nyandarua marigagia na ciĩranĩro cia atĩ tabarĩra icio no cikũrĩkio ũndũ ũrĩa ũtaigana kũhinga. Tarĩu niĩ ndĩ mũhũri biacara itũũra-inĩ rĩa Ndũnyũ Njerũ taũni. Ithuĩ nĩ twaninirwo gĩbiacara tondũ tuokire tukĩrĩrwo bara. Mũtongoria wa bũrũri Mheshimiwa Ruto akiuga nĩ mĩeri 10. This is not the high time ya gũtinda mũndũ agĩthiũrũrũka agĩkaga campaign. Rĩ nĩ ihinda rĩa kũrehe agendas iria twereire andũ aitũ tũtongoretio nĩ William Samoei Ruto na Rigathi wa Gachagua moke ground makĩhingagia promises icio. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Kogene kwa aikari a gĩcagi kĩa Ngũng'u gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo marenda maĩ ma ndobiri ciao cierĩ gwetherwo kĩhonia gĩa gũtũra kuona kwa hĩndĩ ĩrĩa makĩria ma mĩeri 3 maĩ mao marengirwo matekũheo gĩtũmi. Ndeto ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie o gũtuma thabarĩ ndaya gũthiĩ gũcaria maĩ ma kũnyua na ma kũhũthĩra na kũrĩa mamonera marenderio mũtũngi wa lita 20 gatagatĩ ga ciringi 30 na ciringi 50. Wacuka wa Keri nĩ aratarĩria. Aikari aya a gĩcagi kĩa Ngũng'u Kajiado ya rũgongo maumũrũrũkĩte barabara-inĩ na mĩtũngi ya maĩ magĩtarĩria ruo rũrĩa makoretwo makĩgerera kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩeri 3 kuma marengerwo maĩ ndobori-inĩ ciao iria cimanyotoraga gwa thogora wa ciringi 3 harĩ mũtũngi wa lita kĩbaũ. Na nĩ tũrateseka mũno kwaria ma. Ndĩrona cũcũ mũkũrũ wa mĩaka nginya ona 60 kana 70 na 80 agĩthiĩ kũrĩa Vipa tondũ nĩ maĩ maronekana Vipa tũkaheo kũrĩa kwa Bishop tũkĩenderio kwa Bishop na PCA. Kĩũria gĩakwa kĩnene nĩ gĩkĩ, our neighbors mangĩtũima maĩ-rĩ gĩcagi tũngĩka atĩa? Rĩu tũrĩa aingĩ pure population ya gĩcagi tũrĩ kwanja andũ atumia ya gatagatĩ arĩa mena ciana nĩ marathĩnĩka kũhũrĩra ciana ciao nguo na ta ithuĩ community health promoters twĩna thĩna tondũ ndũngĩthambia mũrwaru ũrĩa ũroraga bedridden ũmũtware thibitarĩ ndũngĩmuoya ũmũtware na gĩko. Niĩ ta ndĩ mũkũrũ ndingĩhota kuoya mũtũngi ngĩre maĩ handũ hanene, ndingĩhota na ingĩenda. Rĩu ona ũrĩa ũngĩkĩhe kana ndatahithia na mbeca nĩ mũtũngi ũmwe-rĩ ũgũtinda kamũtũngi kamwe tukararĩra tukaga gwĩthamba tugaikara ũguo. Mĩeri 6 tũtarĩ na maĩ na maĩ maithu nĩ tũrĩhaga ta ikari a gũkũ community maĩ tũrendagĩrio ciringi 3 na tũtũraga tũrĩhaga maĩ ciringi 3. Tũkoria atĩrĩrĩ maĩ mangĩkĩaga atĩa na mbeca no tũraruta. Arĩa mena mbeca cia maĩ-rĩ nĩ kũmatwaraga mbeca tondũ nĩo magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makimanĩnjĩra andũ maĩ itũra tarĩrĩ. Ũtarĩ na maĩ we ndũrĩ mũndũ. Wa mbere ciana citũ irathiĩ cukuru cina magĩko nginya arimũ nĩ mararehe complain mũno. Ithuĩ mĩciĩ itũ nginya gwĩthamba nĩ ta thĩna rĩu. Ona mũthuri nĩ mũrarikania igũrũ oka akũria kana we ndũngĩhotire gũthiĩ gwetha maĩ ta atumia arĩa angĩ. Ũkamũria maĩ na ngũgĩra Kĩrĩma-rĩ
nĩ magwĩthamba kana nĩ magũkũrugĩra. Matarĩirie nĩ thĩna ũkoretwo ũkĩmahatĩka amu tarĩ rĩa maumania na kũhũra nguo nĩ nginyagia ũngĩrika mũhuko-inĩ makĩria, nayo thabarĩ nĩ nginyagia ũngĩtuma ndaya gũthiĩ kũmacaria. Na ukiweza pea mtu hiyo kazi ya kubeba maji anakuambia maybe 30, 50 kwa mtungi mmoja, unaona. Na hii maji unajua tena ni ya chumvi, na shangaza ukiendea hata mitungi mbili huwezi kafua nguo mingi. Sasa hiyo ndio tatizo tuko nayo, na tena tatizo lingine ni ya pesa. Unapata hata hiyo pesa maybe una. Rĩu marenda kĩhonia gĩa gũtũũra kĩa ndobori ciao gũcokereria nĩguo kũmaũra mũrigo ũyũ, makĩũria ona kamĩtĩ ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire maĩ maya kũbunjwo. Thĩinĩ wa gĩcagi gĩkĩ kwĩna borehole igĩrĩ cia maĩ. He borehole ĩmwe mũrĩmo ũrĩa na he borehole ĩno ĩ handũ haha. Tũrahoya borehole icio cirĩkie kũhingũrwo onokorwo nĩ ĩrĩa tondũ ndĩrĩ na thirĩ wa mũndũ ĩhingũrwo, andũ a gĩcagi matahe maĩ nĩguo ĩhote kũgũrĩra ĩno kĩrĩa ĩtarĩ. Na thutha wa gwĩkwo ũguo, komiti ĩyo yothe ya mbere ikare kando, maĩ no maranwo nĩ andũ independent. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gĩcagi-inĩ kĩa Ngong'o, Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ. Kuma Kajiado tũgũtware kaunti-inĩ ya Kwale kũrĩa onjoria thĩinĩ wa kaunti ĩno maikĩtie rĩtana kũrĩ maminista arĩa amũre gwĩkĩrĩra mĩtaratara mĩandandũku ya ũigithia honge-inĩ iria mathukĩirwo na mahĩtũkio nĩ mbunge. Marauga kaunti ya Kwale ĩrĩ na mĩeke mĩingĩ ya ũigithia, ĩndĩ mĩeke ĩno ya ũigithia makĩria iganda-inĩ ndĩkoretwo ĩkĩhũthĩrwo na njĩra yagĩrĩire. Marauga mĩeke ĩno ĩrĩ na ũhoti wa gũtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ ethĩ kũgerera iganda iria irĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno. Bidii atulete investors wa investi sana Kwale, because hatuna investors wa kutosha, vijana wengi hawana kazi. Investors wakija, vijana wetu watapata kazi. Na yule naye amepewa hii wizara ya madini, tunamuomba aige sana na asome sana kutoka kwa Mvurya, asija kaanza kuingilia milima ambayo iko Kwale nyingi kwa kutafuta madini na wananchi wetu kufukuzwa. Tunamuomba sana, chochote anataka kufanya, kitu ya kwanza aulize magovernors wa hizo area. Tunaomba mawaziri wenye wameingia kwa serikali wao ni wa Kenya, waheshimu Mheshimiwa Samuel Ruto, wasikuwa wameenda kuharibu. Hii tabia ya kuwa Raila akituma watu wanaenda wakisema wamemezwa alafu wanaharibu serikali, hii tunaomba ikome. Wakenya wote wanahitaji huduma bora, na huduma moja si chama bora. Hakuna chama bora. Siasa iliisha, hatuwezi kuweka nchi saa zote katika election mood. Tunataka muje pamoja, mtuweke pamoja wa pwani. Kwa hivyo najua atatuangalia sisi kama wamama, kwa sababu sisi wamama tunapenda biashara na tunataka hiyo pesa yote ya biashara alete huko upande wa pwani. Onjoria na arĩmi kuma gĩcigo-inĩ kĩa Nkareta gũkũ nĩ Naroko ya Rũgongo nĩ marũgamĩtie gũthũka kwa barabara ya kuma Naroko gũthiĩ nginya mũtitũ-inĩ wa Mau. Maihũrĩtwo nĩ matũrĩkaria nĩ makirie mĩaki na kũhinga barabara ĩno na mahiga kana magĩthararia ũkui kwa ihinda rĩa mathaa mana thĩinĩ wa barabara ĩno. Oho nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ atongoria a kaunti ĩno kũmathondekera barabara ĩno nĩguo kũmahũthĩria njĩra cia gũkorwo magĩtabania thabarĩ ciao. Inaenda mwezi mmoja inaharibika. Yes. Barabara ni kama shamba. Barabara ni kama mtoni. Tumekuwa na uchungu sana kwa sababu ya barabara hii. Ngano hutoka hapa. Mahindi hutoka hapa. Maharagwe hutoka hapa. Na kusema kweli bei ni mbaya. I want to tell the county government of Narok, His Excellency Mheshimiwa Ntutu, to take care of us, to come here and see our problem here because we are suffering. Yeah. We need road. Road problem here is a problem. Nilikuwa nataka kuendea watoto wangu wametoka shule inaitwa Kabianga. Na watoto wangu wamefika Narok asubuhi saa 12 asubuhi. Na hawana njia ya kukuja nayo nyumbani. Nataka kuambia media, fikisheni ujumbe kwa Mandaini. Na mufikisheni ujumbe kwa gavana wa Narok. Fikisheni ujumbe kwa MCA ya Ngareta. Hao wanaume wasimame vizuri. Tukutane 2027. 20? Na nimerudia 20? 27.
tumeumia kwa hii barabara jameni. Hata saa hii mtu akigonjeka haiwezi fika Narok. Tunabeba watu na mashuka na sisi siko hapa. Sasa tunataka itengenezwe sisi barabara kwa sababu kila kitu natoka hapa. Orede ciĩko cia ihiko cia tene na kũgimarithia airĩtu kĩa hinya ikoretwo ciĩhĩrĩire thĩinĩ wa kaunti 21 gũkũ bũrũri-inĩ. Mũmbunge wa Kajiado ya Irathĩro Kakuta Mai Mai nĩ aikĩtie rĩtana kũrĩa anyiti itemi othe gũtigĩrĩra nĩ magitĩra ciana cia airĩtu makĩria rĩrĩ cukuru cierekeire gũthiĩ rũtha kana kũhingwo. Akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra irathi njerũ thukuru-inĩ wa Oltororoto augĩte atĩ ona gũtuĩka aciari aingĩ nĩ makoretwo mateanĩirie mutugo wa kana mitugo na ya unduire no kuri na nini mathiite na mbere no mutugo uyu keheri-ini. Ritana riri riukite o riri riboti itiganite cia uthuthuria cionanetie ati cieko cia kugimarithia airitu gicigo-ini kiu ni cikurukite na gicunde kinene no ivatie kuhuka kaimana. Jana wako hapa, nataka niwaone next year wakirudi hapa shule. Na nyinyi wazazi kwanza wa mama, nyinyi muende muwe uangalifu kabisa. Mlinde ya wasichana wetu kwa sababu hao ndio viongozi wetu. Tuko na hope sana na hao watoto wetu. Jua mtoto wako ako wapi na anafanya nini. Tuko katika nyakati za, najua siku hizi kuna mitandao ya internet na mambo mengi yanaendelea katika jamii. So ninawaomba tafadhali tunza mtoto wako. Macio nimo mohoro na njira nguhi thiini wa tabarĩra ya uge waku kuma haru tuingire ndereti-inĩ muthenya wa ũmũthĩ tukĩarĩrĩria maũndũ merĩ manene. Wa mbere ũhoro wĩgiĩ biacara ya taxi cia nenda-inĩ makĩria ũguo ningĩ na njĩra njariĩ tũrore kambuni iria cia kĩmabũrũri ikoragwo cigithĩtie gũkũ bũrũri-inĩ na ũrĩa ikoragwo ikĩrũmbũiya aruti aitũ a wĩra kana arĩa makoragwo marĩ a Kenya makĩrutĩra kambuni ici wĩra. Gũikia mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩa ndĩrona Wambui ethagathagĩte hamwe na ageni yake nigetha tukure thabarĩ ĩno. Nĩ ngatho mũno Mũchoki nĩ tondũ wa gũtũtereba wega mwena ũcio agwĩtũmenyithia marĩa marakĩhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ. Na nĩ mwena ũyũ ũngĩ wa studio ndĩna ageni akwa arĩa marĩkĩtie gũkinya. Wa mbere etagwo Esther Njoki na ũcio ũngĩ nake tũgũkorwo nake nĩ Dan Njonjo. Na othe makoragwo marĩ akui a taxi gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi. Ririkana tũratwarithia na mbere ndereti ĩno kumana na mateta maingĩ marĩa makoretwo kuma kũrĩ matereba maya magĩkiuga atĩ nĩ makoretwo makĩhatĩrĩrio na njĩra nene nĩ ene kambuni iria mahũthagĩra gũgĩetha akui. Karibuni sana gũkũ thĩinĩ wa studio cia Inooro TV. Ngĩũka kũrĩ we ngwambĩrĩria nawe mũndũ gwĩtwo Njoki, na no nyende ũtwĩre wambĩrĩirie rĩ ũhũri wa biacara ũyũ kana gũkua na taxi? Wambere ndambirie wĩra wa taxi mwaka wa 2019. Nĩguo ndambĩrĩirie House of C nĩkuo no ũtwĩre hĩndĩ ĩrĩa wambĩrĩirie wĩra ũcio wahanaga atĩa? Rĩrĩa ndambirie wĩra ũcio ndarĩ o mũgeni, ndarĩ mũndũ mũkenu mũno gwĩbundithia wĩra ũcio, no tondũ ndiamenyete maũndũ ũrĩa mathiaga ndarĩ o mbegũ njĩthĩ. Rĩu koguo nĩ ndambirie kũng'ang'ana na wĩra ũcio kahora kahora. Ndwarĩ mwega ũguo mũno. Since nĩ njikarĩte rĩu thaa ici ũguo ndĩrona wĩra ũcio nĩ tũhinyĩrĩirio mũno mũno. Tondũ thaa ici rĩu kuma mwaka ũcio nginya thaa ici handũ ha kuona like yani maumĩrĩra mega nĩ kũhinyĩrĩrio tũrahinyĩrĩrio biũ. Ũgakora ũratinda ũrutĩte wĩra ndũrĩ na mbeca, ũrakoma ngari-inĩ. Mbere atuthiĩte mũno hau kũhinyĩrĩrio, no nyende tũthiĩ kũrĩ Dan nake atwĩre ambĩrĩirie wĩra ũyũ rĩ na atwĩre wĩra ũyũ ũkoretwo ũkĩmũtwara na njĩra ĩrĩkũ? Okay, thank you mũno. Na mbere njĩtagwo Dan Njonjo kana Daniel Ngaruya Njonjo. Ndĩ mũruti wĩra wa taxi cia ng'enda. Ndanjĩrĩire wĩra ũyũ 2017. Ũguo ndĩkĩrĩ mũkũrũ kidogo kwĩ Esther. Ĩni. No ũtwĩre wĩra ũcio wakoretwo ũgĩgũtwarithia na mbere atĩa hĩndĩ ĩyo? Mbere biũ wĩra ũcio wa taxi nĩguo warĩ wĩra ũrĩa mwega biũ mũndũ wothe angĩerirĩirie, tondũ ona ingĩririkana hau gabere andũ aingĩ nĩ maumaga wĩra mawabici makagũra ngari, andũ aingĩ
na nĩ maricainire mawĩra maingĩ mũno marĩhagwo wega nĩguo maingĩre wĩra-inĩ wa taxi tondũ guo nĩ warĩ mbia na nĩ warĩhaga wega. Wambĩrĩirie na kambuni kana wambĩrĩirie taxi gũkua ĩrĩ yaku kĩũmbe? Aci nĩ ndanjĩrĩirie na kambuni cia ng'enda yetagwo Retro Cab na ngĩcoka ngĩjoin kambuni ĩngĩ yetagwo Taxify ĩrĩa rĩu ũmũthĩ nĩ Bolt. No nyende ũtwĩre hĩndĩ ĩyo nĩ ũrega wambĩrĩirie na taxi ngũrani, no nyende ũtwĩre mũndũ no akorwo na app nyingĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrahũthĩra ũkui kana hĩndĩ ĩrĩa cia nenda iria ũngĩhũthĩra gũkua akui? Gũtirĩ mũndũ akoragwo agirĩtio, o mũndũ nĩ akoragwo ena uhuru kana nĩ wendi wake gũkua na app ĩrĩa kwenda nayo kũringana na ĩrĩa arona ikikĩmuhe wĩra kana ĩrĩa ĩrarĩha wega. Tondũ thaa ici bũrũri wa Kenya rĩ, especially Nairobi, twĩna makĩria wa kambuni 10 iria ciraruta wĩra ũyũ. Rĩu mũndũ acagũraga kũringana na ĩrĩa ĩrona nĩ ĩramũbĩva na nĩkĩo ona nginya kwĩna ũhinyanĩrĩria. Okay. Na hĩndĩ ĩyo ũrathiĩ na mbere na ũkui ũcio, no wambe ũtũhutĩrie mamwe ma mĩhĩnga ĩrĩa mwacemanagia namo hĩndĩ ĩyo? Mĩhĩnga ĩrĩa twacemanagia nayo mũno nĩ gũkorwo mũndũ ũyũ ũrakua rĩ, wa mbere ndũramenya nũ, wa gatatũ ũgakora mũndũ ũcio kambuni rĩ nĩ ĩramũhe first priority kabla yũkĩte kũrĩ ithuĩ. Kwa mũhiano ingĩgũkua tuge tũgũthiaga handũ fulani harĩa ũkũnjĩkĩire thimũ-inĩ, no tũkinye hau ũnjĩre atĩrĩrĩ ngũthiĩ harĩa mbere tondũ no hatikĩrĩ na kĩ, hatirĩ mapu-inĩ, ũguo nĩ tũkwendera niĩ ta mũkui wa taxi nĩ njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩkuongerera mbeca cia hau ũrenda ngũkinyie tondũ tiho o gwĩkĩrĩte. Na njĩra ĩyo ingĩgeria nguongerere, ugerie uandike SMS gwĩ kambuni atĩ ndako overcharge account ya mũndũ nĩ kũhingwo hingagwo na tũkona kĩhoto gitũ nĩ kĩraunwo. Na ngwĩciria mau nĩ mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo magĩtũma atwarithia aya a taxi makorwo magĩkĩrũrũngana gũkũ bũrũri-inĩ. Kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wĩ Mũchoki nĩgetha nake akorwo agĩtũhe kana agĩkorwo agĩtũmenyithia ageni arĩa arĩ na kana mũgeni ũrĩa arĩ nake mwena ũcio ũrĩa ũgũkorwo agĩtũteithĩrĩria gũthathaũra makĩria ciĩgiĩ kambuni iria ahũri biacara a taxi nenda-inĩ makoragwo makĩhũthĩra kũhũra biacara ĩno. Mũchoki, ndenda gũtũrehe mwaro kũrĩ we nĩgetha tũtwarithie na mbere na ndereti ĩno. Thengi mũno Wambui, na mwena ũcio nĩ magĩtarĩria mamwe ma moritũ marĩa makoragwo makĩhĩtũkĩra. Mũkĩro ũngĩ wa studio tũrĩ na mũtaaramu wa ũtonga wa bũrũri oĩkaine ta Raphael Matu, na makĩria ũguo no mũrutani wa gĩthomo gĩkĩ kĩgiĩ ũtonga wa bũrũri. Karibu sana mũndũ gwĩtwo Matu Raphael. Asante sana. Thengi mũno. Asante sana. Tukiarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kambuni ici cia ũkui ikĩhũthĩra taxi, imwe ciacio nĩ kambuni cia kĩmabũrũri, kambuni cia mabũrũri mangĩ ithondekerwo mabũrũri-inĩ mangĩ ikaigithia gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na mabũrũri mangĩ matiganĩte ma Afrika na nginya thĩinĩ wa thĩ. Nĩ maũndũ marĩkũ kambuni ici ingĩrongoreria nĩgetha ikĩigithia gũkũ bũrũri-inĩ, kambuni ĩno ĩgateithĩka na andũ arĩa marona mawĩra thĩinĩ wa kambuni ici nao magateithĩka hatarĩ na mwena ũmwe gũkorwo ũkĩhinyĩrĩrĩka? Hĩndĩ ĩrĩa kambuni iroka kwanjia mawĩra bũrũri-inĩ, kũrĩ maũndũ mwanya mwanya makoragwo makĩrora, makarora kũrĩ mawĩra ũcio nĩ ũkũbaulu, economy ũrĩa ũra perform, makarora andũ arĩa marĩ nao competition, makarora stability ya bũrũri, makarora kinya prospects cia future na ũrĩa economy ĩrakũrana na maũndũ macio mangĩ. No nĩ wega kũmenya atĩ ona tũkĩrora maũndũ macio nĩ mathiaga magĩcenjagia. Koguo hihi hĩndĩ ĩrĩa kambuni imwe cianjirie ciarĩ kambuni nini, no rĩu nĩ ithiĩte ikĩongagĩrĩrĩka, naguo noguo kũgĩa na competition. Na hĩndĩ ya competition yagĩa ũkona atĩ thogora nĩ ũthiaga ũkĩgũaga tondũ mũndũ agũithagia thogora agĩtarget nĩguo akorwo arĩ na market nene. Rĩngĩ ũgakora ningĩ economy hĩndĩ ĩyo maybe nĩ ya performaga wega, rĩu maũndũ ma economy marathiĩ macenjetie. Nĩ tuonete indo ta maguta ikĩongerereka, nĩ tuonete indo ta ona conta spare parts cia ngari ikĩongerereka na maũndũ ta macio. Na nĩkĩo rĩu ũrona andũ arĩa marĩ biacara-inĩ ĩyo hihi nĩ marauga maica nĩ maritũhĩte,
magĩkompea hihi na hĩndĩ ĩrĩa manjirie kũingĩra biacara-inĩ ĩyo. Kambuni ici ũtongoria wa kambuni ĩno guo mwene nĩ kĩũngĩka nĩgetha kũiganania maũndũ maya, tondũ rĩmwe rĩera rĩa wonjoria kana ũkũria wa bũrũri rĩgĩcenjia ti mahĩtia ma aruti wĩra aya na ti mahĩtia ma kambuni ĩno, no ũrĩa ũtonga wa bũrũri ũikaire. No kaingĩ kambuni ici itiendaga gũkorwo ikĩhutia baida yacio, ũgakora baida marenda ikare oro harĩa, koguo mahũthĩro mao magathiĩ manyihĩtie, na harĩ kũnyihia mahũthĩro macio rĩ, hau nĩho nginya matereba aya mokaga makahutĩria. Rĩu ngwĩciria ũrĩa andũ mangĩka nĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩconsider ndereba icio, nĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩconsider maũndũ ma economy ũrĩa marathiĩ magĩcenjagia, nĩguo hihi onao magakiuga maũndũ ma economy marathiĩ maritũhĩte, onao magĩtĩkĩra profit nini gũkĩra ĩrĩa maragĩthũkũmaga. No mangĩtuĩka ma kũremain position ĩmwe, nĩ ũkuona rĩu andũ arĩa mahinyĩrĩkagĩra nĩ andũ arĩa mararuta wĩra ũcio thĩinĩ wa bũrũri. Asante sana. Tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩno gũkũ studio, tũgũtwara matũra-inĩ matiganĩte tũmenye nakuo kũrĩa kaunti-inĩ itiganĩte andũ marauga atĩa. Tũgũtware kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Boni Thuku aranĩirie na onjoria mũno ũcio wa Kirinyaga atũmenyithie uge wao igũrũ rĩa ndereti ĩrĩa tũrĩ nayo. Boni, agĩkorwo nĩ watũigua, mwaro nĩ waku tũmenyithie ũrĩa onjoria kaunti-inĩ ya Kirinyaga marauga. Nĩ ngatho ngakwamũkĩra wega mwena wa studio gũkũ twĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga taũni-inĩ ya Kĩrũgũya, na kũrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩgemainie na mĩhĩnga ĩrĩa matereba ma taxi makoragwo makĩgerera. Rĩmwe nĩ makoragwo mena moritũ maingĩ makĩria gũkũ matũũra-inĩ, na tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na amwe ao matwĩre mathĩna marĩa kaingĩ mageragĩra hĩndĩ ĩrĩa mwĩ wĩra-inĩ wanyu wa ndereba wa taxi, mũkoragwo mũkĩgerera mathĩna mahana atĩa. Twanjie marĩtwa njĩtagwo Ibrahim Mwangi kana mũkũrinũ wa taxi nĩguo andũ aingĩ manjũĩ Kĩrũgũya. Mathĩna marĩa tũgeragĩra nĩkorwo na challenges nyingĩ mũno, tondũ mabarabara maitũ customer rĩngĩ nĩ amũkuire nĩagire gũkũrĩha, na mathĩna nĩ tũkorwo na mathĩna maingĩ mũno, tondũ ona kũhaica kũrĩ mĩkora gũkũ twanatunywo ngari ni ndio mwana mararia ũhoro ũcio ndanakorwo ngĩtunywo ngari, koguo nĩ tũkorwo na mathĩna maingĩ mũno taũni-inĩ ya Kĩrũgũya, na still ugakorwo uchumi to mwega nĩ ũndũ maguta marĩ igũrũ, thirikari no twende onayo ĩtũrorera nĩ ũndũ ũrĩa tũkoretwo tũikaire. Ũkĩaria ũhoro wa maguta, rĩrĩa maguta mathiĩ igũrũ mwotaga gũ-convince kana kwĩra mũndũ ũrĩa mũkuĩte mũkamwĩra maguta me igũrũ, rĩngĩ nĩ akuongerera mbeca harĩa ararĩhagĩra? Ona tũngĩaria ũhoro wa maguta, moigaga atĩ maguta magwa na ciringi 2 tũkamera kana ciringi 5, makoiga mũndũ ndangĩkuongerera mbeca ona kũngĩkorwo yani we atuaga nĩ customer wa ndĩire, ũguo ndangĩbota gũkwabodi gũkuongerera mbia tondũ maguta nĩ magwa, na mangĩongerera still ndangĩkuongerera tondũ ugaga ta thirikari atĩ ndĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩongerera kana ĩkĩmenya mũingĩ. Nĩgatho tũnyitanĩre nake twarĩrie twĩre gũkũ matũũra-inĩ kana kaunti mũkoragwo mũkĩgerera mathĩna marĩkũ rĩrĩa mwĩ gũkũ matũũra-inĩ? Marĩtwa makwa njĩtagwo Paul Njoroge, ndĩ mũikari wa Kĩrũgũya. Gũkũ matũũra-inĩ nĩ tũkoretwo tũkĩgerera maũndũ maritũ mũno, ta rĩu uchumi wĩ igũrũ mũno. Ũngĩrora ta rĩu o ũrĩa mwenzangu uga, rĩrĩa petrol ĩ igũrũ kana maguta me igũrũ, noguo uchumi naguo ũthiage igũrũ, tondũ ta rĩu ũngĩrora ona ũthiĩ ũrore ũhoro wa irio ĩ igũrũ mũno, koguo mũndũ ũrĩa atarabota kuona kĩndũ o mũthenya kana tũbeca o mũthenya ena ũndũ aragerera mũritũ mũno. Aya thiĩ ũrore okorwo nĩ ta rĩngĩ mũndũ nĩ arwara, ugakora ũndũ ũcio nĩ mũritũ mũno, mũndũ ũcio kuma na kũrĩa mĩciĩ-inĩ nĩ ũrakora ũndũ mũritũ mũno, tondũ mabarabara namo nĩ mathũkire. Rĩrĩ mbura ĩrarĩ nene mũno nĩ ĩrathũkirie mabarabara mũno, na kinya ũmũthĩ mabarabara ti mathondeke. Barabara iria ibataire gwĩkĩrwo maramu kinya ũmũthĩ barabara icio ona ũngĩthiĩ ona ngari nĩ iraremwo nĩ kũrũga, tondũ mĩkaro nĩ mĩnene mũno. Koguo no tũrie kinya thirikari ĩbote, okorwo nĩ thirikari ya kaunti nĩ bote kũruta wĩra ũrĩa ũbatairie, okorwo nĩ barabara icio cia kũu matũũra-inĩ nĩ mabote kũngirĩndi na maramu, nĩgetha barabara icio ibote gũkorwo okorwo Wanjikũ okorwo nĩ arĩma, okorwo Kũnindo arĩma abote gũciumĩria thoko na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩrĩa kwĩna barabara thũku rĩngĩ ngari nĩ gũkorwo rĩngĩ ĩgĩbatara spares, kana rĩngĩ ngari nĩ gũkorwo rĩngĩ ĩkĩnyua maguta maingĩ, mwera customer muongerere kanyamũ nĩ ategagĩra kana agũra? Rĩu angĩkorwo kuna ũndũ ũkoretwo mũritũ mũno nĩ ũguo barabara icio ithũkĩte, noguo nĩ ithuĩ tũragerera maũndũ maritũ, tondũ wona twabota akorwo nĩ customer tũmwĩre atĩ no nginya ngĩongerera
mbei tondu no nginya ngiongerera mbeca tondu already barabara ni thuku kana maguta me iguru customer materetekira koguo ithuĩ ta matereba ni turagerera undu muritu muno na no twende thirikari tafadhali ni rore oboro wa maguta reke tutigakorwo ati ni wananchi turauga ati nimo mekuriva ushuru no maendeleo matirakinyiro nimo nä ngatho macio no mawoni ma arĩa makoragwo manyitirĩire rũhonge rũrũ rwa taxi gũkũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga na makĩria taũni-inĩ ya Kĩrũgũya na kũrĩa makorwo magĩthiĩ na mbere na gũtarĩria mĩhĩnga ĩrĩa makoragwo makĩgerera makĩria rĩrĩa me mawĩra-inĩ. Gĩcokia Mwaro mwena wa studio kuma kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Ngatho cia mwanya thengiĩ mũno Boni wa Thuku nĩ kwaranĩria na onjoria taxi kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga. Mũndũ gwĩtwo Matu, wĩra wa thirikari nĩ ũrĩkũ harĩ kũgacĩrithia kana gũthondeka rĩera rĩa biacara gũkũ bũrũri-inĩ? Reke njuge kũringana na ũguo twaigua harĩ andũ acio maria kuma kũrĩa Kĩrũgũya. Wa mbere nĩ kwagĩrĩirwo thirikari kũ make sure infrastructure nĩ njega. Nĩ twaigua makiuga ũhoro wa indo ta spare parts, njĩra marathiĩra barabara itarĩ njega. Thirikari nĩ yagĩrĩirwo kũ make sure magoti marĩa ĩratinia ti magoti marĩ igũrũ mũno. Nĩ tũĩ magoti kwanja marĩa mara affect maguta, ũrĩa mara affect andũ a biacara. Nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo na maũndũ ma security. Nĩwaigua tũkiuga rĩmwe kinya nĩ mahijakagwo tondũ matiramenya nĩ makuĩte. Koguo thirikari basically nĩyo yagĩrĩirwo gũ create environment ĩyo nĩguo andũ mahote kũruta wĩra. Na mũno maũndũ ma infrastructure nĩ important, security nĩ important, na pia kũ make sure magoti marĩa marachanjwo indo nĩ magoti affordable nĩguo ndingĩ thogora kana maica matigagĩkorwo marĩ igũrũ mũno. Tondũ ti kuga atĩ andũ a taxi makũ affectwo no maguta. Ũmenye ona mũndũ ũcio nake marakua angĩkorwo nake nĩ agĩkomeirwo mũno nĩ magoti, ũmenye ndangĩhota ku demand services cia taxi. Koguo andũ magĩkorwo nĩ mahinyĩrĩirio mũno economically, noguo nao andũ a taxi maga customers. Koguo nĩ wega onao ku make sure thirikari make sure economy is stable na andũ othe at least nĩ marahota kwĩnjidumu. Ũmwe wa maũndũ marĩa mahutagia hakuhĩ honge ciothe cia biacara nĩ ũcenjania wa ciringi kana ũkĩringithania hinya wa dola na ciringi ya Kenya. Na ikaraga ciringi kagĩa hinya ningĩ kahana tĩrahotereria kagĩa hinya rĩngĩ. Na rĩu gacaiko kau gatũmaga biacara ciothe ndũngĩhota gũikia maitho kabere wĩbange tondũ ũramenya mweri ũgũka kana ciumia igũka ciringi gũkorwo ikairĩte ũkĩringithania na dola. Na rĩmwe thirikari nayo nĩ ĩkoragwo ĩgĩteta. Mũtaratara ũcio ũkoragwo ũgĩthiĩ atĩ na nĩkĩo thirikari ĩngĩka nĩgetha hakorwo na kaũigananu kana tũmenye ndĩngĩkĩra gĩkĩro kĩna nĩgetha andũ mahote kwĩbanga. Wa mbere nĩ wega kũmenya atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũraigua icio tũciĩtaga fluctuations cia exchange rate, hĩndĩ ĩrĩa tũraigua hihi dora rĩmwe nĩ ĩrongerereka kana nĩ ĩrathiĩ thĩ, kũdipendaga na kĩrĩa kiuchumi twĩtaga demand na supply. Angĩkorwo demand ya dora ĩrĩ igũrũ mũno, koguo ũkoraga dora nĩ kũgain ĩragain na ciringi nĩ gũterate. Na hĩndĩ ĩyo maũndũ nĩ makorwo makĩritũha mũno, especially nĩ ũndũ wa indo iria tũkoragwo tũkĩgũra na nja. Indo icio igatuĩka nĩ ciagĩa goro mũno. Rĩu ta icio spare parts. Rĩu ta icio tũrauga spare parts na kinya ona akorwo nĩ ta maguta na indo ta icio. Koguo thirikari nĩ responsibility yao kũ make sure nĩ ĩrageria gũ-stability ĩgĩkorwo nĩ tũra-demand dola na itirĩ kuo. Central Bank ĩka make sure dola icio nĩ available nĩguo tũkahota ku-increase supply, tũkahota gũteithia thogora wa dola ndũkambate mũno. Tiga andũ arĩa makorwo magĩtũma dola gũkũ bũrũri-inĩ ũhoro wĩgiĩ ũgĩthĩ wa gwetha na indo iria twendagia na nja, nĩ kũ kũngĩ Central Bank ĩrutaga dola ici? Central Bank tarĩu ũguo twendaga ũhoro wa ku-increase supply ya dola nĩguo tũhote ku-reduce dola ndĩgakĩambate mũno. One of the areas tũkoragwo na choice ya gũkomba kuma kũrĩ IMF, na hĩndĩ ĩyo tũgĩkorwo twĩna strain ya dora nĩ tũkoragwo na Central Bank no ma approach IMF through kĩndũ twĩtaga special drawing rights, mũgakomba nĩguo mũkahota ku-increase supply ya dola, tondũ rĩu supply ĩngĩkorwo ndĩthiĩte thĩ mũno nĩ mũkũhota gũ-stabilize dola. Aya, asante sana, tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti mũthenya wa ũmũthĩ. No ningĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio mwena ũyũ tũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ ũtaaramu na wonjoria wa bũrũri. Mũkĩra ũrĩa Mũgĩkũyũ augaga ũrĩa ũrĩho nĩ ũmenyaga ũrĩa maũndũ maikaire. Wambũi arĩ na matereba arĩa makoretwo makĩrutĩra kambuni ici wĩra na nĩo maratarĩria mamwe ma moritũ marĩa makoretwo makĩhĩtũkĩra, na to moritũ tu
nĩ nginya mawega Wambui. Nĩ ngatho mũno Mũchoki, na mwena ũyũ ũngĩ wa studio tũkwambĩrĩria nawe Njoki, na no nyende ũtarĩrie mwĩroreri wa Inooro TV hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndĩ ta Wambui ndenda kũingĩria ngari yakwa thĩinĩ wa nenda ici nĩgetha ngahota kuona akui, nĩkĩ ndĩrabatara, nĩ maratathi marĩkũ ndĩrabatara, nĩ ngari irĩkũ ndĩrabatara, na makuoya ihinda ta rĩigana atĩa gũgatuĩka atĩ ngari yakwa nĩ yambĩrĩria kũruta wĩra nenda-inĩ ici? Okay, wa mbere wendera ukorwo wina thimu, tiga thimu touch screen, ukorwo wina data, o install app, ukorwo reda Uber, ukorwo reda Bolt, kana barathi, wakorwo wina app iyo, ukorwo wina driving license, na ndigakorwo ithi wa kuma miaka 5 guthii na mbere. Kindo kironania we, yani we kigonyi, we dereva njorua, tiga dereva, ucoke ukorwo wina PSV badge, na ukorwo wina ID, ucoke uci upload, na ukorwo wina ngari, ukorwo ni ngari na gakari, tiga kari kanini, angikorwo ni kanini ni ngari ya kuma matirenda ngari nguru, ngari ya kuma milioni, ngari ya mbeca nini ni kuma 900. Uka upload ngari iyo hau, details, logbook, meki neki, na ngari ikorwo ithiĩte inspection kila kindu. Okorwo ni guthie kambuni-inĩ yao ni mekaga background check, ni mekaga ni uthiaga auto express mageka inspection. Riu koguo ngari icio cikoragwo cie ngari cia goro na ngari njega biũ. Wa kerĩ uka apply PSV badge, uka me apply app-inĩ. Warĩkia gwĩkĩra indo icio ciothe nĩguo app nayo ĩgakũhingũrĩra. Rĩu wakĩhingũrĩra ti ũkĩambia ũkue wĩra. Rĩu ũgagĩkua tũmatumbo na magakĩoya nyama na wĩra ũgagĩthiĩ ũguo. Koguo ũndũ ũyũ rĩ woyaga ihinda ta rĩigana atĩa? Nĩ kũdipendi. Kambuni ici ciĩ tofauti, hena arĩa moyaga kahinda na hena arĩa ũngĩ upload hau no bahatike ta thikũ ĩmwe kana igĩrĩ kana no hau na magakũhingũrĩra indo ciaku cie valid, ũkahingũrĩrwo ũgakĩambia wĩra. Na hĩndĩ ĩyo weka maũndũ macio rĩ mũtũrire no ũkorwo ũgĩka rĩmwe, no ũkorwo ũra apply kũrĩ kambuni ta 3 kana 4? Kwa apply atĩa? As in ũgũkorwo atĩ nĩ ũrenda ngari yakwa kũmĩingĩria harĩ kambuni 3 kana 4? Ngari nĩ ũkũingĩria. Matirĩ na thĩna, bata ngari yaku nĩ njerũ, in good condition, na wĩna ID, wĩna driving, wĩna PSV badge, icio ciothe, na wĩna thimũ njega ya touch screen ĩrĩa ĩroya network wega. Tondũ most of the time tũtũmagĩra Google Map, tondũ ndũngĩkĩmenya Nairobi yothe. Angĩũka kũrĩ we Njenja no nyende ũtwĩre nĩ tũingĩria ngari itũ harĩ rũrenda rũrũ kana harĩ kambuni ĩno, tũkwambĩrĩria rĩu kũrĩhania atĩa, tondũ rĩu haha nĩ njũĩ nĩ hondetwo ĩkirĩire harĩ inyuĩ? Rĩu haha ũrĩa tũrĩhanagia rĩ, thimũ-inĩ yaku kambuni ĩkoragwo ĩcetete price ĩrĩa wagĩrĩire gũkorwo ũkĩrĩha, na rĩu hau nĩho thĩna mũnene ũkagĩra, tondũ ũngĩheana karũgano kanini rĩ, ngĩanjia wĩra ũyũ by 2017 kilomita ĩmwe yarĩhagio ciringi 65, ndagĩka ĩmwe yarĩhagio ciringi 3, na maguta marĩ ciringi 85. Compared na ũmũthĩ maguta me 194 to 198 depending na harĩa ũrĩ, na the same kilometer yarĩhio ciringi 28, na ndagĩka ĩmwe ĩrarĩhio ciringi 3. Ũngĩ compare previously na ũmũthĩ ũyũ, you will see that matwarire bei thĩ ya nginya ya nuthu, na nĩkĩo na matereba twĩna ũru mũingĩ ngoro na twĩna ũrũrũ mũingĩ ngoro, tondũ ũmũthĩ ũyũ nginya mĩciĩ ya matereba maingĩ nĩ yathũkire, tondũ rĩu ũkoraga ndereba ũcio ngari ti yake. Mbere ya tũthiĩte hau Danĩrĩ, no nyende ũnjĩre kũrĩ na no watũtarĩria mbeca iria mũrarĩhwo rĩu harĩ mbeca ici rĩ, we ũgũkorwo ũkĩrĩhwo mbeca cigana? Okay, mbeca ciothe ũkoragwo ũkuĩte kambuni-inĩ yoyaga gĩcunjĩ kĩa 20 na nginya 28 depending ni kambuni ĩrĩkũ. Tondũ ta rĩu Uber yoyaga gĩcunjĩ kĩa 28, Bolt currently yoya gĩcunjĩ kĩa 23,
na tuna retro cap ĩrĩa yoga gĩcunjĩ gĩa 18 rĩu cithia cioete ũguo depending na kambuni. Ndenda tuhuthirie mwiroreri mathabu angĩkorwo wangua thabarĩ ya ciringi 500 we ũkũinũkia mbeca cigana? Ingĩgũkua thabarĩ ya ciringi 500 kĩndũ kĩa mbere wamba ũkarenga gĩcunjĩ kĩa 20 reke tuwe kambuni ta Uber ĩkũrenga gĩcunjĩ kĩa 28 ũguo mathabu rafĩrĩ okorwo wĩkĩte ithabu rĩa ciatigara 300 ma kĩndũ 70 coke rĩu ume hau distance ĩyo ya thaa ici currently tũraria rĩ ya 500 rĩ ũgũkora ũrathiĩ more than 15 kilometers. So depending na ngari ĩrĩa wĩnayo rĩ ũkoraga no consume maguta rĩngĩ from 1 liter to 2 liters. So ũngĩka mathabu maku rĩ he 370 rĩ weherie 200 ma maguta ũtwatigie ciringi 170. Igana rĩrĩa 70 rĩ nĩ ũgũcoka ũkĩweherie mbia cia credit tondũ nĩguo mwena na customer no rĩ mũhũrĩra thimũ nĩ ũgũcoka weherie mbia cia bundles tondũ thimũ citũ citindaga on so ciranaga throughout na bundles. So in that case weka mathabu macio mothe ũgũkora mbeca iria watigana nacio rĩ nĩ ta ciringi 150. Out of ciringi 500 mbia cia ndereba nĩ ta 150. Koguo harĩ mweri rĩ ũngĩtua tondu taru ongekorwo nĩ mũndũ mwandĩke rĩ nĩ akoragwo akimenya atĩ harĩ mweri ici nĩcio ũyũ nĩguo mũcara wakwa nengetwo igoti. We harĩ mweri ũngĩtwĩra ũinukagia ta mbeca cigana? Reke njuge mathabu maitũ nĩ makoragwo me maritũ rĩmwe tondũ kwĩ mweri ũkoragwo wĩ mwega na kwĩ mweri ũkoragwo wĩ mũru na gwĩ kũndũ tugaga kwĩ na hĩndĩ ya ndirũ tondũ ũkoraga nĩ wathũkũma ta 1,000 no wanyitwo nĩ mũkanjũ no warĩo 3,000 no na wacoka wakorwo rĩu no wathi hathara nginya ya ira o rĩmwe ningĩ nĩ ũkagĩra mũthenya ũyũ ũngĩ na ira nĩ rwanyitĩtwo wakorwo nyitwo ningĩ nĩ mũ traffic ũkaigua ningĩ nĩ akũnyita agũtera mũthenya mũgima mũngĩkarĩkanie wakorwo ningĩ no kiuma ningĩ hau ũguo ũkaigua ningĩ 2,000 nĩ ciathiĩ he mweri ũkũruta ũtekũgio. So rĩu nĩ dipendaga nĩ hinya mũno tũkorwo twĩka mathabu maitũ no reke njuge mũndũ ndangĩkĩaga ngiri ciake rĩngĩ 20 ũngĩkorwo nĩ ũra eka mathabu mao mũthenya ũkĩigaga. Gũcokia thutha hanini Njoki nĩ gũtwĩrĩte rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũkoraga ngari iria mũrahũthĩra nĩ ngari cia rũni. Harĩ ngiri citwendirĩ nĩ ho ũkũruta mbeca cia rũni? Hau nĩho ũkũruta mbeca cia rũni na nĩ hau ũkoraga ndereba no nginya arute wĩra ũtukũ na mũthenya okorwo ti ũguo ĩyo ngari no ĩrĩtahwo tondũ twĩkaga mathabu maitũ kana atĩrĩrĩ ingĩgira wĩra kuma thinacara nginya hwaĩ-inĩ ũkoraga ngoragwo rĩngĩ wĩkĩte wĩra wa 2,000 kana 3,000. Oho akorwo nĩ rũni rĩ rĩngĩ ũrarĩha 2,500 mũthenya kana okorwo ti rũni tondũ nĩ gũgĩkorwo na ngari ũkoragwo ũhetwo nĩ partner ũrute ta ndereba okorwo nake arenda 2,500. So rĩu he mbeca iria ũgũkorwo watigana nacio nĩ 2,500. Ũririkane harĩa ũkũhingĩra wĩra ti ho ũrĩkoma ũguo nĩ ũrabatarania wĩkĩra ngari maguta ũcoke kũrĩa ũkumĩte na maguta mayo wĩkĩra ngari ĩyo no 2,500. So tarĩu twacium ta nĩ njikaraga handũ hetagwo Mũmbi ingĩkorwo ndahingĩra wĩra rĩngĩ ta tuga Nairobi ya rũgongo nĩ gũkora nĩ ngũbatarania wĩkĩra ngari ĩyo ciringi 700 kana 800 nĩguo hote gũcoka mũciĩ. Ũguo he mbeca iria ndatigia ciringi 700 kana 800. Rĩu mbia icio twanjie kũgayania ndĩna family ndĩna ciana ciĩ thukuru ndĩna nyũmba ĩrabatarania kũrĩhwo. So rĩu weka ithabu rĩu ũkona itangĩrara rĩngĩ wĩra ũtukũ gũtirĩ kĩndũ ngũkorwo ndona mĩciĩ nĩ yaritũhire ũkomaga nja kana ũgacererwo ũgĩcoka gũthiĩ mũthenya ũyũ ũngĩ mũtumia ndarenda nginya gũkuona arakwĩra uma rĩngĩ kwĩ mũhiki ũngĩ kana kĩ. So ũgakora kwĩna challenge nyingĩ mũno na ciothe cirarehwo nĩ ũndũ wa outcome ya income ĩrĩa tũrona wĩra-inĩ ũyũ. Tondũ akũragia mbere ĩyo tondũ warutaga wĩra nĩ wainũkaga tene nĩkĩ gĩacenjirie tondũ no meru ndara understand na ndaraerewa atĩ mbei irathiĩ ĩkĩte irathiĩ ĩnyihĩte na maica magathi mambatĩte igũrũ. So rĩu ũkoraga nĩ conflict nĩcio ciaihũrire mĩciĩ-inĩ ĩno itũ. Njoki mathĩna no ta mau kũrĩ we atĩ nĩ ũgũkinya handũ ona ũrarenja? Tani most of the time kwanza njĩkaga wĩra ũtukũ tondũ ndĩna kana kanini rĩu ngakĩona advantage
nĩ ya gwĩka wĩra ũtukũ nĩguo at least mũthenya ngagĩkorwo na mwana na ngakoma mathaa manini maya mangĩ rĩu nĩ gwĩka wĩra. Koguo we ndwĩkoraga handũ atĩ nĩ ũrateng'erania mũno na kanjũ na andũ angĩ kana borithi? Kaingĩ nĩguo nyingĩre ũtukũ ndarutaga wĩra mũthenya na tondũ ndarĩ o mũgeni hanini ũgakorwo nĩ ũhũrire wrong U-turn ngĩnyitwo nĩ mũthigari ngĩrĩo mbeca iria ndarĩ nacio na mbere na thutha. Ngari ndĩarĩ maguta ndarĩ na 1,000 ndetagio 3,000. Ndahũrire wrong U-turn hau Westland Muhunga House. Hau nĩho ndahũrire ka U-turn ngĩnyitwo. Kumania na hau ndaiguire ta ingĩrĩra ndũrĩ irio nyũmba mwana nĩwe ũcio na nĩ wanyitwo ngari ndĩrĩ maguta na ngari yarĩ ya partner ndarĩhaga o mũthenya 5,000. Ndahingire o wĩra ngĩthiĩ nyũmba ngĩambia kũrĩra ngĩigua ta nda give up na maisha maya no ngĩcoka ngiuga atĩrĩrĩ mwanamke nĩ kũng'ang'ana sita give up ngĩgĩcoka wĩra. Rĩu ningĩ ngĩnyitwo ngari ĩyo ĩngĩ ndarĩ nayo yarĩ na tint ningĩ ngĩnyitwo nĩ thigari. Ngari ya Uber ndũbatiĩ gũkorwo ũgĩkĩra? Ngari ya Uber ndĩbatiĩ gũkorwo na tint. Rĩu ĩyo ndanetwo yarĩ ya partner na tondũ ndarĩ desperate ndikĩrĩ na ngari yakwa to ngari ndakĩoire na ngĩkĩambia wĩra na no yarĩ ngari njerũ ngari njega. Rĩu kuona nĩ ndĩranyitwo nĩ traffic nĩkĩĩ ngĩona mathĩna maya ningĩ nĩ maingĩ na jamu ningĩ ũcoke wa mbere wĩra ũyũ nĩ mũru mũno ũgakora nĩ wona wĩra ta kuma Ngong'u ũthiĩ nginya Waiyaki ũgaikara ta mathaa merĩ Ngai ũmwe no kũrĩho ciringi 200 200 shillings nĩcio ũkũheo na waikara wanyita kilomita 14.8 na mathaa 87 wĩ jamu-inĩ no kũrĩho ciringi 200. Rĩu ndonire wĩra wa mũthenya nĩ gũte biũ nĩkaba njĩke wĩra ũtukũ gũtirĩ jam gũtirĩ thigari gũtirĩ kanjũ na at least nĩ ũgũkĩona kĩndũ kĩnini. No nyende gũkũria ũgĩthiĩ wĩra ũcio ũtukũ rĩ nĩ wĩra ũiguaga nĩ ũretĩra thaa ici? Thaa ici wĩna challenge njũru mũno tondũ no ndũkĩrĩ na otherwise hatakĩrĩ ũndũ ũngĩ ũgũgwĩka rĩu ũgũgĩka atĩ na wĩna mwana wĩna nyũmba na nĩ ũrakĩenda kũrĩa no mũhaka ũkerutĩra na it's very risky nĩ kũng'ang'ana. Ta tũhutĩrie mamwe ma mathĩna marĩa nĩ tũĩ nĩ mũkoretwo kwa ihinda iraya mũno mũgĩteta na rĩu hakinyĩte handũ na mũgatabania mĩrũrũngano ĩrĩa tũkoretwo tũkĩona mĩena ona ĩtiganĩte ya bũrũri. No nyende ũtũhutĩrie tu mamwe ma mathĩna marĩa makoretwo magĩtũma mũkae. Wa mbere app ici ciĩ gũkũ nĩ ciguaga customer mũno citiguaga ndereba. Ingĩgũkua thaa ici no ũkorwo wa request ngari ĩno nini he category cia ngari citũ nĩ harĩ ngari ya gũkua andũ 3 andũ 4 andũ 6 nicio twĩtaga chap chap base excel. Rĩu we no ũkorwo mwĩ andũ aigana 4 na woyaga kari ka andũ 3 na ũrenda kũndĩha ciringi 200 ngakwĩra atĩrĩrĩ Wambui ndingĩgũkua na ciringi 200 na mũrĩ andũ 4 na ngari ĩrĩa woya nĩ andũ 3 ũkambia kũnegenera aca ana ndoka hana ndoka na ngari ĩngĩ kaĩ wewe ũkambia ta irumi na ũga cancel na ũkanyandĩkĩra ũru. Nĩ wona niĩ ndirĩ na mahĩtia we nĩ wewe wĩna mahĩtia tondũ woya ngari ya andũ 3 na mũroka mũrĩ 4 wanyandĩkĩra ũru app ĩkanĩ broker account ngatigara ĩyo nĩ ĩmwe nĩ auno ici ingĩ nĩ tũkoretwo na mathĩna macio. Hĩndĩ ĩyo wa broker wa account yaku rĩ arũgamĩrĩri a kambuni ĩno nĩ mekũgeria gũkinyĩra kũmenya nĩkĩ kĩrathire na mbere? Matikũhũragĩra thimũ na matikwĩraga. Wa mbere ta niĩ personal account yakwa ya Mbarathi nĩ yahingirwo mweri 11 na customer arĩa mokĩte marĩ aingĩ na mbeca iria mandĩhaga ngĩrega ndamera ndingĩthiĩ na mbeca icio tondũ kwarĩ ũtukũ ũkerwo ume ndarĩ nyume Next Gen Mall nginya Maroroi na ciringi 700 na marĩ andũ 4 ngĩmera ndigũthiĩ na mbeca icio ndamera makĩaria ũru makorumaga magakũria kama utaki kufanya na hii app madam suto hiyo app tuachane nayo tunaenda na bei ya app na ithuĩ tũgakĩnegotiate tũgakĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩ tũhinyĩrĩirio na kũu ndagũtwara thaa ici Maroroi na nĩ ũtukũ
ngucoka nao hatire mundu ngucoka nake koguo ongerera na ari cigikinye 1000 kana 2,200 makarakara makaripoti riu hau niho hari thina wa mbere ucio akiripoti uyu ungi wa kere mari cumari na cumari ni urakimenya Ngai ni akimarathimite na ciana nyingi na moka no uguo in fact kabuni iyo ndirathikiriria andu ina takaubaguzi mucumari angi complain arie ni wahingiro na kiria turoraniria ni bei tondu bei ni njuru tondu nirona ni maroya commission nene nithu magatureheria mbeca nini hau niho hararehe thina riu koguo nie ni ndahingirwo account na hena radio itu twinayo ya dereva cia guteithania okorwo wina thina ya Jumpstart ni wa hijack riu hena radio yo call riu mucumari ucio ni akorire radio call iyo yoni tondu ndiari na earphones akigwa kioria ni kingi mutariria riu athitangire office-ini akiuga ndina radio call na ni turabagaini be tondu twina list ito ya beishingi riu ani turaikara tugitangathaga auga na ku nie no account ya uniro na ndathi office-ini mucumari ucio etagwo Abdul ni aregire kuhingura account na ngeria na manager na akiuga hinguro nginya mothe uyu ndire ya hinguro na nie ni ngoretwo ndi South Sea muhiki uria kuaga na ka advertise nyamu na ndire ndari ona ciringi no ndina ruo muno kuona ni makuhingira account ni tondu wa haki yakwa gwitie mbeca nyingi ndinahura customer ndinamuruma no oni matwara evidence before mahingure account ni mendiro magakuhurira wita dereva magakuria thina niki ukaigwa dereva no kaigwa customer no kiria mekaga customer is the first priority ukahingirwo account no gagitigara na mathina maku uguo ni ngatho muno ucio tore waigua hau ni ati mamwe ma mateta maria andu kana atwarithia a ngari cia nenda-ini makoretwo namo ni uhoro wigie ngucanio ya marihi riria makua muthi na ihinda-ini riri ndirenda tuthie mwena wa Thika kuria mwandiki witu wa mohoro Moses Ngigi ari tuigue athi marauga ati uhoro wigie ngucanio iria koragwo ho igie mathi ni tondu hari na mbeca iria ndereba aretia na ni hari mbeca iria nenda ici cia gikorwo ikimera nicio mabati kuriha Moses ongikorwo ni urajigwa no nyende tuigue uge wa athi mwena ucio wa Thika. Nĩ ngatho Mũriũki wa Mũcoki mũrĩ na Wambui wa Macharia kumwena wa studio niĩ ndĩ taũni-inĩ ya Thika na mũthĩ tũrakĩaria igũrũ rĩgiĩ biacara ĩno ya ũkui wa taxi cia nenda-inĩ tuonete makoretwo makĩgoma kũrĩa mĩciĩ-inĩ ĩtiganĩte ta Nairobi na kũndũ kũngĩ na ũmũthĩ ndĩrenda njaranĩrie na andũ a amwe arĩa makoretwo makĩhũthĩra taxi ici manjĩre hĩndĩ ĩrĩa mahũthĩra taxi ici rĩ nĩ monaga ũtiganu na ngari iria ingĩ magĩkoretwo makĩhũthĩra no nyende wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku ũnjĩre hĩndĩ ĩrĩa ũkũhũthĩra taxi ici cia nenda-inĩ rĩ nonaga harĩ na ngũrani na iria ingĩ ũkoretwo ũkĩhũthĩra. Okay, thengio mũno bwana Ngigi njĩtagwo Maina wa 237 nĩ wega kuga atĩ harĩ na ũtiganu no ta mũkuo wa nĩ taxi nĩ nyonaga rĩmwe mũndũ ũrĩa wanguanga mũrora ũguo ngona ta hinyĩrĩrĩka gĩtũmi nĩ mbeca iria ndarĩha na harĩa andwara na mbeca iria acoka kwamũkĩra kuma kũrĩ apu ĩyo tondũ no tũkĩaragia nao nĩ ũkĩigua ũrĩa magĩkoragwo makiuga ukona mundu ucio tahinyĩrĩrĩka na ndiwe thina niki kana ni magoti makire maingĩ kana niki kĩingĩhĩte niguo mundu ucio akorwo ndarona kiria arabatara riu tukinyaga handu gakimwera reke ugithie offline agicokie mbeca icio ciothe muhuko niguo akionekana ni agugiteithĩka tondu ni turaigua magikaya na ta mundu ndungĩenda kuhe mundu wĩra ucoke athie kiriraga. Ndereba waku wa taxi ni aria amwathie handu agakwira umuongerere kanyamu ringi kumana na kiria wakimuriha. Ona kuingi ndanekora ona hihi wakwa uria unguaga haraihu getia na apu ukaigua wahurirwo ni muthimu ni mundu ucio aigua hari orathie ukaigua kwira hau ni ukunyongera to ni kuraihu muno ukaigua mundu ucio kuringana na uria guthaitha wakimwira riu ri no ngwikuongerera ona ko mwena akwa ni ngukihinyiririka ri no na ningi enda gwaku gikinunge gitunguru kiguo thina ucio ndiramenya wikiriku. Nirona ta hari undu thirikari ingika gukigitira matereba ya taxi. Ni wega kuga matereba ma taxi ukiona mundu akiruta wira ucio wa taxi no wira tori ungi na mundu ni kuyukiriria areyukiriria woka Ngigi ndakuhe gakari gakwa ndacoka ndathie ndakwira urehe ciringi 1,500 kana ciringi 2,000 njoke ndoka ndakua muthi ngaheo ciringi 500 kana magana maria mangi matatu magathi na apu twigutinda twi pressure-ini na uria ukuheire ngari kiguo hau ni twigie turore either tunyihanyihiria andu aya magoti niguo tuteithia na kia taru ungirora tuteithia andu aya taru ungirora riria nduthi ciaingirire guku bururi-ini igikorwo free market andu no maingire na marute wira ni twandikire andu aingi muno riria magoti mau makuingiha thiini wa andu a taxi
ngona ta tũgũkorwo tũgĩbuta andũ aingĩ wĩra. Nĩ ngatho mũno Maina, no nyende kwaranĩria na mũikari ũngĩ wa gũkũ taũni-inĩ ya Thika wĩtagwo Catherine Mũiyũro. Mũiyũro, hihi we nĩ ũrĩ wekora handũ-inĩ ta hau atĩ ndereba wa taxi ũrĩa ũgũkuĩte arakwĩra nyongerera kanyamũ tondũ maici wanengera citingĩnjigana? Nĩ ngatho mũndũ ũgwĩtwo Ngige, na nĩ ndekora handũ ta hau na ti rita rĩmwe kana merĩ, nĩ maita kadhaa. Ukaoda rĩngĩ ta Uber kana Bolt, rĩngĩ ũrathiĩ ta Nairobi ukona app-inĩ ya kũrehera rĩngĩ kĩndũ 1,000 kana 2,200, no mũndũ ũcio amũhũrĩra thimũ igua harĩa ũrathiĩ ukaigua kwĩra handũ hau nĩ ha fare nĩ yanyiha mũno, ũnyongerera nĩguo at least niĩ ndigona kĩndũ kĩrĩa ndaruta kĩrĩa ngũtwara kũrĩa ofici-inĩ na niĩ ndigona kĩndũ kĩna kũrĩa kĩrĩ. Ministry ya ũkui nĩ ũrona ta harĩ ũndũ ĩngĩka yaranĩrie na ene kambuni ici cia nenda-inĩ hamwe na matereba ya taxi nĩgetha gũgĩũka hamwe na kuona nĩ atĩa mangĩteithia matereba aya? Niĩ no nyende ministry ya ũkui at least ĩconsider andũ aya, tondũ andũ aya nĩ gwetha maretha, mena family, nĩ gũthomithia marathomithia, koguo mangĩkĩongererwo magoti atĩ ũndũ mũndũ aratinda agĩthũkũma, ũrathũkũmĩra bara, ũthũkũmĩra maguta na ũthũkũmĩra cia service, we hatirĩ kĩndũ ũrona, mũndũ ũcio nĩ ahũta na gũkora rĩngĩ kĩingĩrĩra maũndũ matarĩ mega. Nĩ ngatho, ũcio nĩguo uge wa aikari a Thika arĩa magĩkoretwo makĩhũthĩra taxi ici cia nenda-inĩ, na tondũ ndikĩrĩ na ũndũ ũngĩ wa gũkĩongongerera Wambui wa Macharia mũrĩ na mũcoki, ndigwĩka ũndũ ũngĩ o tiga gũgĩcokia mwaro mwena ũcio wa studio. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Ngatho mũno Ngige nĩ tondũ ona wa kwĩtĩkĩra kwaranĩria na aikari mwena ũcio nĩgetha onao makorwo makĩheana ũge wao, na onao nĩ marauga acio arĩa aikari ti matereba, nĩ ũkũigua onao magĩkiuga atĩ nĩ maiguaga ruo rĩrĩa onao makĩona mbeca iria marĩhio, magakĩmenya atĩ ũrĩa ũrahinyĩrĩrĩka haha nĩ mũtwarithia wa ngari ĩno. No kwa ihinda rĩrĩ no nyende Mũriũki wa Mũchoki mena mũgeni wake makorwo magĩtũthathaũrĩra makĩria ciĩgiĩ iteta rĩu, no nĩ twacokereria thutha wa gũikĩria kwa ihinda rĩtarĩ coho, no nĩ tũgũcokereria. Have you planned the kids' August school holiday yet? Do you want a break from the hustle of everyday life? During the August holiday, give the kids the holiday escape they'll never forget. Take them on a wild adventure to captivating bush destinations in Amboseli and Samburu. Wake up to mornings filled with breathtaking wildlife encounters and game drives, afternoons spent learning about fascinating cultures, and evenings under the star-studded skies as you relax and bond around the campfires. Book now and pay in installments through View Travel's Lipa Pole Pole payment plan. Make this August holiday unforgettable. Book your 3-day family adventure to Amboseli for 32,500 Kenya shillings and Samburu from 30,000 Kenya shillings now. Visit viewtravel.com or call us on 0703-254-254 and book your ultimate August holiday now. View Travel. Dream, explore, discover. Karibuni sana huko kwa Little Generations Properties. Ungĩrora itũra rĩrĩ rĩa Ruiru. Itũra rĩa Ruiru nĩ rĩrakũra na njĩra nene mũno. Wega nĩ kũigua atĩ ũrenda handũ ũngĩaka immediately. Plot ni cia 50 by 100 na nĩ plot ciĩna title ciacio individual. Nĩ ũndũ wa kũmenya maũndũ maingĩ, tũkũria ũtũcerera ofici-inĩ citũ harĩa Ruiru bypass. Namba ciitũ cia thimũ nĩ 0722 880 136 kana 0722 229493 na ũgĩe na kĩrĩgĩrĩro ta andũ aya me haha. Lead Generation Properties Limited, actualizing your dreams. Mami sagura gĩtĩkĩrĩo kwenda wĩtĩkie nĩ waciarire. Ndakwĩra ndiye marĩ ndaciarire Jehova. Ngai mwathani ũrathimwo Ngai. Mademo sagura gatagatĩ ga atumia arĩa angĩ Ngai. Na mamu gaka nĩ kega ĩ. Wewe ũrĩ wakora nginya piro. Ndũgũrĩ ona piro. Ehera uma okena. Ngai mwathani eno kale thĩnjarũ. Morio ugire atĩ gũkũ nĩkũ? Mami gũkũ gwĩtagwo kwa Modern Furniture Pacific. Aya nĩo thondeki aitĩ ngũthi na marĩrĩ. Niĩ ngwenda gĩkĩ. Na mamu gĩgũkinya atĩa ndeia. Ũyũ ndeithagia na kĩmorio my son. Ona koni noyo. Ndukamake wagũra tukũrehagĩra Kenya yothe handũ ya rũmu. Ũngĩenda gũkinyĩra Modern Furniture Pacific, namba ciao cia thimũ nĩ 0716 33 5555.
weharĩrie gũthũngũtha na nyĩmbo cia kĩrĩu tabarĩra-inĩ ya mbeũ njĩthĩ ya Mwĩgangaro. Gũkũ DJ akũrehagĩra mĩtukanio ĩrĩa ũretia. Show ya magegania nĩ ũkĩonire DJ Smiles. Nao atabania magakũmenyithia marĩa marahanĩka nenda-inĩ. Ngaro wega mũno thĩinĩ wa social media. Kuma Mondays. Trust the process. It is a matter of time. Mundu athiaga akurite kahora. Kwĩitũrũra na Nyambura wa Kabuĩ. Agiuka gwakwa rĩ okite naki. Ciana nĩ cia mutumia ni ndakuire mwana ũcio mĩeri 9. Wa gatano nĩ Fashion Friday kũrĩa tũkũrehagĩra mĩhumbĩre ya ũndũire na ya kĩrĩu. Wau nĩ ũbatiĩ gwĩkĩra mũcibi. Mwĩgangaro. Show ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩtigia. Nĩ o mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 10 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Atafanya kitu, usichoke ndugu yangu, subiri na wewe, huyu Yesu atafanya kitu, ametenda mengi kwangu, hebu subiri na wewe. Ukitaka kupata sikiza tune ya atafanya kitu ya Zabloni Singers, tafadhali bonyeza *860 *286#. Kumbuka sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Itocokereria ngatho cia mwanya ni guthii na mbere na kunyitanĩra na tũgũikara tũgĩgũtwaraga matũra-inĩ matiganĩte tũthikĩrĩrie moritũ marĩa matereba a taxi makoretwo namo mũno makĩria kahinda gatarĩ haraya tũgũtwara gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi nĩgetha tũmenye ũrĩa matereba aya makoretwo makiuga. Ningĩ mũkĩrongi wa studio tũrĩ hamwe na Raphael Matu, nĩ mũtaramu wa ũtonga wa bũrũri, tũgĩthathaũra maũndũ maya mothe mohoro wĩgiĩ ũigithia honge-inĩ itiganĩte gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Omwe wa maũndũ marĩa mũndũ gwĩtwo Matu ũgwetetwo nĩ acio mauma matũra-inĩ arĩa me gũkũ studio nĩ ũhoro wĩgiĩ mbeca iria matereba aya makoragwo makĩamũkĩra. Waringithania mathabu marĩa meka mbeca nĩ nini mũno ũkĩringithania na wĩra ũrĩa mararuta, maguta marĩa maranyua kana maguta marĩa ngari ciao iranyua. Na warora kambuni ici nene ici cia kĩmabũrũri multinationals nĩ ciendete mũno kũigithia thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika, South America, mabũrũri mamwe ma Asia, nĩ ũndũ wa ũhoti wa kambuni ici gũkorwo ikĩrĩha mĩcara, tũmĩte mĩcara ya igoto. Nĩkĩ cheap labor, nĩkĩ tũngĩka tũrĩ ta gĩtarũ kĩa Afrika nĩgetha twambatĩrie labor itũ, tũtige gũkorwo tũrĩ harĩa thĩ atĩ ũgũkora gũkũ mũndũ ararĩhwo ciringi 300, no bũrũri ta America, Germany, the UK ũkoraga mũcara ũrĩa mũnini mũno, mũndũ waruta wĩra o ta ũcio arĩhwo tuge 2,000 kana 3. Okay. Ngenda ku address issue ya cheap labor, gĩtũmĩkĩra gĩtũma cheap labor ya mbeuke. One, nĩ gũkorwo kũrĩ na andũ aingĩ mũno matarĩ mawĩra. Koguo rĩrĩa twĩna andũ aingĩ mũno matarĩ mawĩra matĩkaga any opportunity yoka. Koguo interest ya mbere ndĩkoragwo ĩrĩ ũrarĩhwo mbeca cigana, ĩkoragwo ka wĩra nĩ ũkuoneka. Koguo wa mbere what we can do no nginya to create employment opportunities, very very important. Kĩrĩa kĩngĩ kĩngĩtũma andũ makorwo matirarĩhwo wega nĩ skills iria marĩ nacio. Koguo nĩ wega tũhote ta bũrũri kugeria ku encourage andũ kwa skills, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũrĩ na skills na gĩthomo kĩa igũrũ, hĩndĩ ĩyo nĩ ũkoragwo ũrĩ na better bargaining position. No wa mbere nĩ wega kũririkana hĩndĩ ĩyo tũraria ũhoro wa Uber kana ũhoro wa Bolt, andũ acio mararuta mawĩra acio, my friends ya twĩ nao na acio angĩ twaigua makĩaria mati-employetwo nĩ kambuni icio. They are not employees of those companies. O no platform mahetwo ya gwĩka atĩa, ya kũruta biacara. O no wana biacara o ti employees ya kambuni icio. Koguo kinya ũkona rĩu nĩ ũndũ wa gũkorwo maũndũ ma mawĩra na mabiacara dynamics igĩkorwo igĩcenjia. Rĩu ũkona rĩu hau nĩho ningĩ hakagĩa na gap ya kinya
ta mawatho kana maundu maria mangihota kumagitira riu gukagea kuri gwako kwina gaps tondu ni platform mahetwo ya kuruta biashara not employees ya kambuni cio ona ngari iria marĩ nacio cia kambuni nĩ ngari ciao cia kĩbinafsi rĩu ĩyo ga complicate the other issue rĩu ningĩ ĩra complicate nĩ atĩ maheo platform ya gwĩka biashara matirĩ na power cia control prices ira control nĩ app na rĩu nĩkĩo ũrona akorwo rĩu nĩ app matirahota gũconsider maũndũ ũrĩa marathiĩ macenjetie na rĩu challenges icio twaigua makiuga ũhoro wa maguta ũhoro wa maintenance na maũndũ marĩa mangĩ rĩu ũgakorwo hĩndĩ ciothe rĩu mũndũ ũrĩa andũ arĩa maraingĩra biacara-inĩ o marathiĩ mahinyĩrĩirio ningĩ rĩu nĩ ũndũ wa apps nacio rĩu gũkorwo irĩ nyingĩ nĩ marenda attract customers kana gũkorwo marĩ dominant rĩu nĩkĩo kona ningĩ rĩu maracharge lower prices rĩu harĩa tũrĩ in a conflict nĩ atĩ apps shira target ko dominate market na koguo ni marageria gucharge lower prices no therefore yo na ngari wendari na control ya prices na maundu ma economy marathi mabatite kwambata tungiba balance yata kana tungigana ni atia gatagati ka economy ire ikiraga migiko kana barrier cia bei kwa muhiano ati dereva muna kana customer muna ndangiriha mbeca inyiheire hana kana ikirite hana toria maguta kwa muhiano twikaga ati maguta mothe ni ruhonge rwa April ruruga maguta rite imwe ikwendio ciringi cigana ona koguo thogora ucio ni koragwo tarite nginya faida cia kambuni cia maguta ni twagarire kuoya mwerekera oro ucio hari uhoro wigie mathogora ma matereba na mbeca iria customer marariha no ugwati wiha ucio oro no korwo ri muritu muno tondu riu haria uria twoparitaga kibiashara thĩinĩ wa economy tuli na haria tugaga willing buyer willing seller koguo as a buyer waigua hihi ta thogora ucio ta wa kuhinyĩrĩria muno riu no wagire kugura as a seller waigua thogora ucio hingi ta wathiĩ thĩ muno riu no ukiugire ndũkwendia wĩke kaũndũ kangĩ nĩ tondu rĩrĩa tũrĩ na economy ĩrĩa twĩtaga liberalized to depend na demand na supply nĩcio ikoragwo igĩtwarithia mathogora ta macio na ni hakoragwo hari hinya kana ni gukoragwo gukibatara process ine na guthondeka mawatho rona gugathondekwo watho ucio wa maguta gutuika ati ni tũkũ agree ati April ni ri fixaga bei ya maguta no hali na challenge na ni ukuona kinya ta 2016 ria kwambite kurehe issue ya interest rates ya thirikari ikihitukia watho na tugi set interest rates ria set at 14%. Umenye watho ucio ndwathire miaka iri no wakinyira handu ukirema tondu economy ile gutuika liberalized kugeria riu ku fix prices rimwe ni hakoragwo he hinya na system yo ni rega kwaka maguta namo nikitungika nigetha onokorwo maguta ni mathogora mamo makoma makianirirwo o mweri umwe ni ruhonge rwa April ona muri muno ona ni thogora no abata muno ningi wacoka gaikuruka ningi na hingo ciothe thogora uyu wa maguta wa bata kana wa ikuruka ni koragwo kihutia biashara na muno makiria riria mabata nirio bei ya ginya services ithiaga iguru no riria maikuruka mathogora matiko magikuruka I think niguo tuhote kudeal na issue ya maguta for example wa mbere ni ati turore niki kiu gikoragwo kiki affect prices muno cia maguta kuri maundu tungihota ku control na kuri maundu matari within our control maria matari within our control kana maria tungiuga ni maundu external riu na maundu maria mara happen thĩinĩ wa thĩ ng'ima ta rĩrĩa twaragia ũhoro wa Russia Ukraine tukoretwo tukiaria ũhoro wa Israel and Palestine even maybe rĩu kinya ta maũndũ ma COVID maria mokire disrupt systems economy movement na kila kitu macio nĩ maũndũ kaingĩ tutakoragwo tũrĩ na control namo no maũndũ maria tũngĩhota gu control maybe thĩinĩ wa bũrũri nĩ ta kwehereria andũ magoti kugeria ku reduce magoti maria turacharge maguta-inĩ nĩ tondu ũguo wauga tũrĩ kuhutia bei ya maguta ihutagia maũndũ mothe thĩinĩ wa economy tondu tumenye maguta nimo the main source of energy na kana maundu ma transport kana thitima turakia kana maundu maria mangi mothe tureka mothe marabatara energy na indirectly kana directly turabatara maguta koguo bei ya maguta yahutio hanini tuhutagia kila kitu no kiria gikoragwo kiri oguo wauga maguta bei ya bata tukoragwo tuli very fast kwambatia indo
no bei yagwa nĩ tũkoragwo tũrĩ a bit relaxed or rĩu twamenyerire mũgũri nĩ amenyerete higher price na ũrageria take advantage. Yes. Of course no nginya tondũ nĩ hagĩkoragwo ndũĩ hena gap yo kũrĩ stock wakĩgũrĩte na high price nĩ kũ take time maybe probably itanagwa rĩu no ririkane ta hĩndĩ ĩngĩ kwarĩ na effort ya gũcontrol bei ya mũtu watangathio atĩ mũtu nduka-inĩ andũ marĩgũraga 90 bob andũ mateng'eria supermarket kana kiosk-inĩ no wathiĩ kiosk ũgakora mũtu ũrĩa wĩrirwo no ũrauma 150 160 tondũ rĩu ndingĩgĩkorwo ndĩrakĩgũrĩte mũtu maybe 140 maybe ndĩrakĩendia 160 ngĩthondeke kĩbaũ njoke nduĩke nĩ ngwendia 90 bob koguo nĩ hatĩkaga time nĩguo nĩ tuga thĩinĩ wa economy nĩ hatĩkaga time maũndũ macio kwa adjust na twakinyire handũ kinya tukiona rĩu kwanja mũtu ũcio wambire ũkĩaga ũcio wa 90 kana ona mũtu rĩu guo mwenyewe ona ũngĩkinya handũ ũkĩaga tondũ rĩu ningĩ kũringana na subsidy iria ciaheagwo andũ a gũthĩa mũtu nĩ hatĩkaga time nĩo mahote kũ-adapt the new costs na mahote kũrehe mũtu within a lower price. Koguo iyo period ya adjustment edipendaga na industry ĩrĩa tũrĩ nayo na indo iria tũra-produce na how fast entrepreneurs kana andũ arĩa marĩ biacara-inĩ marahota kũkũria adjust. Asante sana. Ririkana nĩ tũgwĩte hau kabere tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ tũgũikara tũgĩtwaraga matũra-inĩ matiganĩte tũkũmenyithia ũrĩa andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa biacara ĩno rĩ marĩ matereba na arĩa angĩ makoragwo mahutanĩtie nayo makoretwo magĩtwara nayo na njĩra ĩtariĩ atĩa. Tũnyitane na mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Mwende wa Mũgweru arĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi akĩaranĩria na amwe a onjoria arĩa makoretwo marĩ thũgũrĩ-inĩ ĩno ya taxi cia nenda-inĩ atũmenyithie uge wao igũrũ rĩa ndereti ĩno mũthenya wa ũmũthĩ. Mwende angĩkorwo nĩ ũratũigua tũmenyithie ũrĩa matereba maratarĩria kana maragũtarĩria mwena ũcio. Yes. Tũgakũrio tũrekere tũroneka ta twĩna gathĩna kanini ga thauti tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mwandĩki wa mohoro etagwo Mwende wa Mũgweru akorwo akĩaranĩria na matereba taxi gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi tũkorwo tũkĩnyitanĩra nake kahinda gatarĩ haraya. Mũrũgĩtwo matu harĩ kaũndũ andũ amwe makoragwo makĩũria rĩrĩa thogora wa maguta waikũrũka rĩ harĩ na ũhotekeku ithuĩ ta bũrũri wa Kenya tũgũre kana tũ import maguta maingĩ nĩgetha rĩrĩa thogora wa igũrũ ũkahũthĩra marĩa thogora ũrĩ handũ ha kũgũraga o indo reke njuge no kũhoteke no ningĩ kũdependa na maũndũ tũra plan ningĩ rĩu ũcoke ũtare ona tũkĩgũraga maguta maingĩ hĩndĩ ciothe rĩrĩa ũrauga nĩ kuongerera stock kana nĩ ũrenda kwĩigĩra buffer stock nayo ona stock ĩyo nayo kũiga yukaga na challenges ciayo na ĩgakinya koguo ta rĩrĩa tũkinya rĩrĩa tũreka maũndũ makĩmabu tondũ kuongerera stock no korwo hihi ũrakagũra stock tondũ bei ĩrĩ thĩ no warĩkia kũiga stock ĩyo na kĩenda matiga maũndũ ma rĩu nĩ ũkũniri nda kũinsure video ndikũba na kũrũsĩkire indo imwe ta cia kĩbiacara kũgũra indo nyingĩ ũcoke ũkore stock icio na nĩgũthũka cigathũka maybe ũtarĩ wakinya gũcitũmĩra kana gũciendia koguo wega consider maybe long run hata no kwa na maybe kana maybe to today day na tutfagida maybe in Africa resources shia kuifaga na stock no turakoto na gwethana na mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Mwende wa Mũgweru rĩrĩa mũthii nĩtũgũkorwo tũkĩmwa kahinda gatarĩ haraya ũhoro wĩgiĩ service industry thirikari nĩ kĩngĩka nĩgetha ĩmĩhe hinya tũkĩaria rĩu nĩ rũhonge rũrĩa rũheanaga motungata rĩu
ndiramenyithio ningi mwandikitwa mohoro gwitu mwende wa mugoro tunyitane nake mitambo ni yacoka gakurio turekere ni gukwama hani tunyitane nake atumenyithie na njira imwe kumwe matereba maramutariria mwena ucio mwende agikorwo ni uratuigua tumenyithie uge wa matereba a taxi guku thiini wa kaunti ya Nairobi. Thegio muno Muriuki wa Muchoki na ndiguko kaunti-ini ya Nairobi na ndirakwamukira na njira njega tuguko barabara-ini ya Wood Avenue tukiria kwaniria na akui a taxi kampero ni morito mariko marathire na mbere na kugerera na hana ni ndina mukui wa taxi gure gukorwo agitutariria ni morito mariko makoretwo makigerera hihi na ukianjiriria na ritwa riaku na ututaririe hihi ni morito mariko ukoretwo ukigerera ta mukui wa taxi. Hamarito makwa njitagwo James Kamau na ndi umwe wa aria makoretwo makiruta wira uyu wa online taxi na maundu mamwe ma maria tukoretwo tukigerera ni marihi maria tukoretwo tukiamukira kuma kuri kambuni ni tukoretwo tukirihwo marihi methi muno urakora ringi na ringi ngari teno ya 650cc irarihwo ndu umwe na boda boda riu tukageria gutetia aria matuhete wira kambuni iri ituhete wira nigetha hihi no matugerere gora marore mathogora maria turarihwo nigetha tutikuhatirika wigie ku maintain ngari citu horo wigie maguta undu wake ukoretwo ni horo wa city council uria mucina wa Nairobi tukiharacwo ndukihota kuiga mundu na rayo ndukua mundu na rayo mundu macio makoma makiria wira witu wa muthenya o muthenya undu wa gatatu ni tukoretwo tukiracibwo gukua mundu umutware kuria uramenya ndungiona wira kana hihi ni kundu githaka-ini tondu wira uyu witu wa online taxi ni uri na mihaka ti kundu guothe ungithie wone customer wa gucoka nake uguo gwe kundu koraga ni turaracimicwo ni kambuni ici turarutithania wira nacio ati ni urakua mundu haha ukamutwara nginya kundu we uramenya wega ati wathie mwena ucio nduriona customer wa gucoka nake uguo ni turoria korwo no mahote gututhikiriria tuikare thi tuhote kwaraniria twirane tukuruta wira atia undu wa gatatu ni ati ni gukoretwo gukigia na mogaruruku ithuĩ ta stakeholder tutekuhucicwo gukona ni gwacenjia thogora no wacenjia ni kwaharehwo category fulani ya okui no ithuĩ ta stakeholder mwena wa okui tutirahucicwo ithuĩ tukoraga no matuo matuo mogaruruku meko no gutiri undu no mo ithuĩ tukoragwo tukiritwo tukaikara thi tukaraniria uguo ni turenda wira uyu witu uyu na njira ina gitio wira uyu witu uyu ota wira uria ungi nigetha tuhote kurutithania wira tondu ino industry ino ni industry nene ina kui ina ngari ngiri nyingi muno uguo ni turabatara guthikiririo tuthikaniririe nigetha tuhote kurutithania wira tutari na uhoro ucio wa kwagagania kiumia kihituku ni mukoretwo ni murakorirwo mugitabania migomo yanyu mugithie na mbere na gutetia kambuni ici murutaga wira rungu wacio hihi ni mendekithia mariku murendekithagia makorwo makimwikira undu wa mbere otogu ngugite hau mbere ni gukoretwo nginya ringi ungirega guthie wira uri urona wira ucio kuri urautwara wira ucio nduri na umithio ugakora riu ringi ni urahingirwo account ndereba gukuhingirwo ma account ciao ugakora ringi nginya tugakoraga urathie wakora customer ari urathie gukua ringi ni arevi warega kumakua ma kuripoti kuria kambuni ndendaga kumenya kana no wina thina we ndereba murigo ucio tigagwo wi waku ugakora we niwe wahingirwo account yaku no andu ari oguthiete gukua ringi ni andu maumari ni ngi ni andu kuonaga kuria marathie security yaku ndiri sawa uguo ni ukoraga ni turagerera morito macio magukorwo tutirahota kurutithania wira na kambuni na njira njega no ni tondu matiratuhe muto wa guthikaniriria Thegio muno na naho ndina mukui ungi wa taxi uria gukorwo agitutaririo nake challenges kana morito maria marakorwo makigerera ta akui ya taxi. Ukianza na jina yako unaweza tueleza some of the challenges that you are facing as taxi drivers? Mimi kama jina naitwa Sekir Magori, taxi driver hii Nairobi yetu. Hii kazi ukweli ni ngumu sana. Kwanza ukianzia na kanjo kwanza ukienda town unachota na kuna mahali una drop customer. Kwanza juzi nilikuwa huko Umash kwa sasa za Mombasa. Kanjo wamechipanga hapa, wana uniform. Ukishukisha hivi tu kanja anaingia kwa gari.
ukikataa na kurasimisha hata na drive. Mimi alidrive mpaka hapo St. Peter's hapo. Ikiwa una 3,000 utaingia ndani. Ukiingia ndani unapeana 8,000 cash ndio utoke. Hakuna mahali enda kwa kanja wa parking. Unajua ikiwa ni hapa utapeana 50 ndio asikuweka kwa system. Ukienda Western utapeana 50. Ukienda hapo Kemea hapo Kenyatta utapeana 50. So per day utatumia kitu kama 200. Hiyo ni pesa tu unapeana. Ukikuja ikiwa ni upo kwanza kuna kitu inaitwa board kule kabisa. Kwa mfano kama upa sasa kuna 18% commission ya, kuna kitu wanaita booking fee 4% na kuna swing ingine 4%. So at the end of the day of per trip utapata kitu kama 26% imeenda from maybe for example 200 shillings watoe 26%, hiyo ni pesa ngapi wanapata? So kwa mfano kama mimi niko na fix ya what 1320 kwa cc, nikiweka mafuta ya 2000 per day nitapata kama 3500. So nikitoa mafuta tunaona 15 panda so per day ukipata 1,000 ikienda sana 1500, hiyo imeshukuru sana. And remember umetoka kwa nyumba 6 unarudi kwa nyumba 10 pm. Hiyo ndio shida tunapitia sana sana. Asanti sana, thank you mono moyo kiwa mtonyo wa kuya taxi go county ya Nairobi na thank you mono guto mwende wa mugoro no gutumenyeria uge wa matereba taxi go kuthini wa county ya Nairobi no igwa no mama makoretwo maundu maria kana hogire hudu muno ni hogia kuheana motungata ya na ukakimo boro ya dirisha mogatisha ti amekawa na Okay, asante. Wabere tushoke haria tuko kwa jiti. Tukugite ona neno ni applicable to service industry ya all the businesses. Tukugite thirikari ni nginye create uria tugire environment jega niguo andu mahote kuruta biashara. Twaridi horo wacio tugoro infrastructure, tuga maundu maganĩtie na security na maundu maria mangi. No riu ndungitoro twaria horo wa service industry na service industry koragwo very unique. Like tukiaria horo wa indo ya kuwa kama hiyo uniqueness ya service industry ni ati service tuga ndungihota kumenya utali uramitamira taru ono ngiri mukawaini ndungihota kumenya ka mukawa ucio ni irio njega kana na njega kinya wikare hau hero irio na njega hau ndo na kwa ndio service njega tota judge kagiru judge already hindi ya wait service na ndio maybe na ndio ile price pogo ndio admaga wote ni line is na do is na the project kama kwa fulani akoro hihi uraruta wira wa githukuma ta ni ithuĩ tukoragwo tũgĩtrainia andũ twĩna cukuru no standard fulani andũ arĩa angĩ maybe wanjĩtie thibitarĩ kana clinic ona services makogoro na mutuma wa nduri na shirana wagwetwo ni matereba macio maria kuma kuria CBD ni ku make sure ati maundu maria mothe marekeka thiini wa industry o yothe ni uraruta thania wira hamwe na stakeholders ni tondu no ukorwo kuri na policies ireko cia thirikari
na policy icio maybe nĩ ciatukire outdated kana andũ acio matirĩ na feel ũrĩa tugaga gũthikĩrĩria ground no rĩu ũngĩkorwo hĩndĩ ciothe stakeholders mukaria kwenda thirikari na mukaiguithania yothe hĩndĩ nĩ mũkũhota rĩu ku address challenges na maũndũ marĩa mara address industry marikaraga wabici mageciria industry fulani kũbatara kĩna makaformulate policy kana mawatho koguo ũndũ ũrĩa mũnene mũno ũrĩa very important nĩ atĩ makinya marĩa mothe marĩkoragwo magĩthiĩ nĩ wega ku involve stakeholders nĩguo hĩndĩ ciothe ũgakorwo ũkĩ-understand challenges ta rĩu ũguo tũraria ũhoro wa taxi business ũka-understand challenges ciao na kinya ona mũkĩgeria gwetha solution mũkageria gwetha solution mwe hamwe nĩguo ningĩ kũngĩkorwo kũrĩ mawatho merũ magũka kana policies ndũgakinya ningĩ handũ ũkore andũ nĩ mara-oppose kana nĩ mara-reject. Ũmwe wa maũndũ marĩa ningĩ tũngĩnyitĩrĩra rũhonge rũrũ rwa ũheani wa motungata kana service industry rĩ nĩ gũkorwo na mbeca mũhuko nĩ gũkorwo na purchasing power na ĩyo kaingĩ yũkaga na ũtonga wa bũrũri kana economy ya bũrũri gũkorwo ĩgĩka wega ĩkĩrurumũka nĩgetha andũ marĩ na mawĩra biacara nĩ ireka wega nĩgetha ona ũngĩbatara nĩ ũrauma handũ hamwe ũthiĩ harĩa hangĩ rĩ ũkona wĩna mbeca njiganu mũhuko cia gwĩtia taxi na hau ningĩ nĩho mũndũ ũyũ nake agũkorwo agĩteithĩkĩra na thirikari nĩ ĩkoretwo ĩhĩngĩkĩte mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ kũgacĩrithia kana kũrurumũra ũtongoria wa bũrũri nĩgetha andũ makorwo na kanyamũ mũhuko thirikari nĩ kĩngĩka tondũ to rũhonge rũrũ rwa taxi rũgũkorwo rũgĩũkĩra nĩ bũrũri ũrĩ wothe sector ciothe nĩ gũkorwo igĩũkĩra. Gwĩciria the biggest challenge tũkoretwo nayo of late maybe thĩinĩ wa government thirikari nĩ yagĩrĩirwo ku provide leadership. Leadership nĩ very important tondũ kũngĩgĩra na ũtongoria mwega noguo tũkũhota ku-implement policies na hĩndĩ ciothe maũndũ marĩa mothe matanyĩtwo thĩinĩ wa thirikari nĩ wega marũmĩrĩrwo na tũkorwo atĩ ona andũ arĩa tũrathura marĩa atongoria marathiĩ hau gũkorwo marũgamĩrĩire interests cia bũrũri na marũgamĩrĩire interests cia citizen nĩguo tũkĩ-implement policy andũ acio magakorwo nĩ kwĩrutĩra kana ũthiĩte hau nĩ ũndũ wa gũtongoria na sacrifice or maybe tũmĩte service ũthiĩte gũserve andũ na ũthiĩte gũserve bũrũri. Ũndũ ũrĩa ũngĩ tũngĩka nĩ atĩ nĩ wega to make sure that maũndũ ma ungumania macio namo thirikari ikorwo ĩkĩdeal namo nĩ tondũ kĩndũ kĩrĩa kĩngĩtũma kana gĩtũmaga andũ rĩmwe makorwo matirateithĩka kana mawĩra gũtirĩ na mawĩra kana biacara ciao itiragacĩra nĩ atĩ bũrũri ũgakorwo nĩ ũrate mbeca nyingĩ mũno thĩinĩ wa ungumania akorwo mbeca icio ikwagĩrĩirwo gũtũthondekera mabarabara macio tũkwaragia ũhoro wamo akorwo mbeca icio ikwagĩrĩirwo ku-improve security nĩguo tũhote kũgĩa na environment yega ya kũruta mbeca akorwo mbeca icio ikwagĩrĩirwo gũtũhe maĩ na thitima na kila kitu ikinya kũrĩa macinani kũrĩa andũ mangĩanjia biacara nini koguo maũndũ macio mothe thirikari nĩ mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩ-address na tũngĩhota ku-address maũndũ macio especially ku make sure nĩ tũrahoba proper leadership na policy nĩ ira-implementwo wega and secondly nĩ twahũrana na haro ya ungumania bũrũri ona nĩ ũkũhota ku-generate ũtonga waguo na kinya ona hĩndĩ ĩyo bũrũri wa generate ũtonga nĩ tũkũhota kinya ku-generate akorwo nĩ ta magoti mbeca icio tũrenda cia mahũthĩro macio no tũngĩkorwo bũrũri ndũrakũra tũkorwo tũra-focus mũno na kũngania magoti gũkĩra gũkũria bũrũri hĩndĩ ciothe bũrũri ũthiaga ũkĩhinyĩrĩrĩka kana economy rĩthiaga rĩkĩhinyĩrĩrĩkaga koguo nĩ wega tũ-focus na gũ-create wealth wona twa-focus na gũ-create ũtonga rĩu kinya maũndũ macio ma magoti na mbeca icio tũretha nĩ ikuoneka gũkĩra kũrora mwena wa magoti na tũtirarora mwena wa gũkũria bũrũri. Asante. Hau kabere tũgũtwarĩte gũkũ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nairobi tũgũtwara rĩu ningĩ kũrĩa kaũntĩ-inĩ ya Nyeri tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro ũgwĩtwo Kamau Mwangi nake akĩaranĩria na onjoria a wĩra oro ũyũ wa ũhoro wĩgiĩ taxi atũmenyithie uge wao kuma kũu thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nyeri. Kamau ũngĩkorwo nĩ ũratũigua kuma kũrĩa Rware tũmenyithie uge wa onjoria thĩinĩ wa kaũntĩ ĩyo.
Thengio muno Muriuki wa Mucoki na ndereti ino ya muthenya wa umuthi gukorwo ngiaraniria na mutwarithio mwe wa tegithi guku kaunti-ini ya Nyeri na riera ria uruti wa biacara ino guku kaunti-ini no ukoragwo ri ngurani muno na kuria kaunti-ini ya Nairobi kana matauni-ini maria manene kuona aingi matiyukitie uhuthiri wa apps kana applications iria ikoragwo kuo cia gwitia ngari ici na gukorwo ngiaria na umwe wao nigetha tukiigwe hihi niki na muthuri we ha waberie na maritwa maku twire witagwo atia ucoke utwire atire biacara ya taxi guku tauni-ini ya Nyeri koragwo ehana atia kamwira twaritie kiu kia applications. Njitagwo Mathenge na ndendera mutwarithia wa taxi guku Nyeri na ithue wiro ria turuta guku Nyeri turutaga na app turutaga hatari app tondu aingere tukua ringi ntuge ni shosho na ndangihutha na smartphone so kuga horo wa kuhuthira app ati ambie kubuku through app ni undu muritwari angi ni mundu murwaru turutaga ira nginya wana wa ambulance so guku kurute kuga ati ni rute na app ni undu ri hinya tena app guku Nyeri ngiruta o kore anyonaga ndenda utaga ira Nairobi na Uber wathiaga urihagwo wanwe nigetha wathie haro wakinya your client ugeterera no riu guku ri uratora mundu mashinani do get respect to one wiro gwa gucokia town koguo utaraga ire double nigetha muige hari ora muiga no coke tondu ngithi guikara ringi guku tuthirutaga ira mashinani niga town na village so watwara mundu thio wa mu drop ugacoka town so no nginya ukorwo nginya cost ile no cost hari ni umehesabu hari client waku nigetha ndugakihi na wagweta ati ni warutite wira uyu tauni-ini ya Thika niki giacungiririe we guka kuruta wira oro uyu guku mashinani ona gutuika ati macoki ati hari na ngurani nene uguo nie ndarora ria ndautaga na app twahinyiririkaga muno tondu mbeca iria nyingi no hari mbeca urarengwo ni andu aria app hari mbeca uratigirio ningi ma consider muno muthii makariganirwo ni we muruti wa wira so ararihio raithi we ugathie kire ori ona ni mbeca cia igoto nikigatumire ndigane na horo wa Thika kure kwa app gicoka uko tunegotiate na muthii tuiguane kire tukuiguane nikio gitu ura tukuiguana muthii tugira na nguthie na ndimweterere na hage waiting charge kana hage waiting charge ni hakwa nake riu na tondu muko muri ingi tauni-ini ino ri imwe cia ihingica kana challenges iria muko nacio riria muguthie mugutwarithia wira uyu na mbere guku ri ni ta ire ko imwe hihi wa mbere kihingica nta maguta riu taru magutu mari iguru ona kurihia your client murihe mbeca nyingi uri mwate muongerere kuringana maguta muongererwo ni hako he no ritu muno tondu kumwira uri mwate bei ni ya pada ya uma kuma ile giciringi 200 yakinya 250 ni makorwo hako no ritu muno na ni tukorwo na mathina ta macio maingi tena undu uri ungi challenges icio cemanagia nacio ni ati mundu uyu wa mwaria nake umujui ni mundu utoe na mundu ucio no athia kugere ngero tondu hoti handu ahitukiire katakati ka mundu ungi so ndukoragwo na challenges cia kuhijackwo ona guthii kuragwo na guthii kuiyo nginya ngari toni ndana iyo ngari ni juria mundu njereirie tugeragio na hihi tukirikiriria ndereti ino hihi no tutaririe hari mundu wothe hihi ungivatara guka kuingirira wira uyu wa tegithi ngurani ya uria wakoragwo hau kabere ati ni lucrative kana ni urarehe mbeca nyingi na ihinda riri uhana atia riu wa mbere mundu ungenda kujoin wira wa taxi mundu uri na ukwaramia mahuri ma mbeca mundu gukorwo ati nenda mbeca nyingi nwero gutire tondu mbeca iria nyingi tukorwo tugithukumira tuhana twandikitwo ni petrol stations to tatumane hatwa yani tuhego na commission ni petrol tondu maguta mbeca iria nyingi irathie maguta-ini riu maguta iranyua mbeca nyingi gukira nginya iria iratigia so no njire mundu urenda ku join akorwe hariirie to nginya ati one mbeca icio nyingi tondu mbeca iria ironeka ni mbeca itana kurire mbeca iria turaga ku sustain na ithiwe so mundu mugeni uraingirira ndakaheni ni mundu ati wiro ati wina mbeca nyingi ta tene aca na hihi kia muico riu hihi aria magiko hihi magika makiruta wira na apps ici ri ni andu urona ta mangiteitheka hihi kugirumirira riera riria rikoretwo kuo ria uruti wa biacara kaingi ni turona makigoma makiuga ni marahinyiririo hihi ni ukuona ta mangiteitheka na ukio uyu wa technology ati no matware muthii matoi na magateitheka na magaigira kindu metha-ini wa mbere no mateithike tondu magukorwo muthii ucio matoi ni maguteithika gutire handu hari yani ngucanio ndingiuka tondu mundu ucio ahuthirira app no angere ni njui andu acio no igo magikaya nie ni ndakaite mbere ya makae na nikio atumire nyume mwena wa app na ngioka ku negotiate na muthii ni ngona na muthii ni live tukaria nake hatire third party
na niĩ thia harĩ muthi direct oka tukaria nake kĩrĩa ndamũrĩhia nĩkĩo ndamũrĩhia na nĩkĩo iguanĩra na maũndũ macio mangĩ hatirĩ. Thengio muno Mathenge. Mwĩroreri wa Inoro TV twamũkora ngaraji tũko tũkĩmũreka athiĩ agĩkĩrore ngari yake harĩa gĩkinyĩte gũthondekwo, na ũcio tu nĩ ũmwe wa aruti a wĩra a Tegthi gũkũ taũni-inĩ ya Nyĩrĩ arĩa makoragwo marĩ aingĩ agĩtarĩria tu ndeto ciĩgiĩ biacara ĩno. Tũgũkorwo tũgĩikĩria hanini tũmenye marĩa tũgĩthagathagĩirwo nĩ metha itũ ya mohoro mathaa-inĩ maitũ ma thaa 7 njokie kũrĩ inyuĩ mwena ũcio wa Nairobi. Nĩ rĩngĩ arĩkere karĩa muthia rĩa tabarĩra itũ muthenya wa ũmũthĩ uge waku tugithii na mbere na gũtwarithia ndereti ya biacara ya taxi nenda-inĩ. Mũndũ gwĩtwo Dani kũrĩa Nairobi kũrĩ mũtwarithia wa taxi wa gweta ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa manyuĩte njohi na gũkorwo makĩmakua na ndona tongĩingĩra nginya rungu rwa metha kaĩ mamũtindĩkaga nginya ha. Andũ acio kĩrĩa mekaga rĩ makorwo makĩbehave kaũndũ funny especially mwena-inĩ wa ahiki tondũ rĩu ũkoraga mũndũ ũcio akĩingĩra ngari-inĩ nĩ mawamũruta kĩrabu no agĩtia ngari ndauma mũrebi ndimenya kana nĩ njohi ĩkĩribũkagĩra ngari-inĩ kagũthiaga atĩa tondũ rĩrĩa wamũkinyia rĩ rĩu ũkĩmwĩtia mbeca rĩ nĩguo rĩu anjagia gwĩtua ndaracikanisha rĩu ũrĩa ũramwĩra ukaigua akianjia gũkũhe matũhũhũ ukaigua akiuga call my babe itoe babe ici makwa macitigĩte kũ na ti namba agĩkũheire atĩ nĩ ũkĩmenya nũ rĩu katika harakati ĩyo rĩ considering nĩ mũhiki ũmenye angĩgeria auge mbu rĩu ningĩ ũkoragwo we wĩta ndereba rĩu ũkonekana rĩu we no ũraka atĩa we no ũramũharass rĩu ningĩ thĩna ũgagũkĩra nĩkĩo iguire twatheka mũno tondũ nĩ tũĩ andũ aigana ũna magereire hau na ũgakora nginya mũico-inĩ nĩ akaunti yake hingagwo tondũ mũndũ rĩrĩa ariboti gwĩ kambuni-inĩ rĩ kambuni ĩyo ndĩconsideraga ndereba ĩconsideraga mũthii as the first priority so rĩu rĩrĩa augaga mũhiki ũcio auga no amũharass ona mũtiaragĩrĩria akaunti yaku yambaga ĩkahingwo rĩu ũngĩgacoka gũbuatĩrĩra ũkĩbuata kĩhoto gĩaku rĩ okorwo ona mũico-inĩ ũragĩra ũguo tondũ akaunti ĩyo ndĩcokaga kũhingũrwo tondũ rĩu nĩ ũkoraga ĩthiaga nginya to an extent ya criminal ũgakora nginya nĩ ũtwairwo borithi ũkaribotwo ũkarigwo ũkwanjia na hasa ithuĩ tũkoragwo twĩ thĩna-inĩ mũingĩ tondũ ũkoraga nginya inyuĩ mũrĩ ta athuri ũkoraga nginya arume wenzetu kana nginya matereva wenzetu na ithuĩ arume mangĩgũkora cini-inĩ ĩyo we nĩwe rĩu wanjagia kũhũrwo na nona we ti uma na thĩna nĩ mũrebi ũrĩkũ nĩ mũrebi ũyũ no mbere ĩyo ndauma mũrĩu tondũ rĩrĩa anyitire thimũ yake rĩ amenya harĩa arĩ rĩ na amenya harĩa arathiĩ rĩ ndigwĩciria mũndũ mũrĩu no ahote gwĩka maũndũ macio ũndũ atĩ rĩu ningĩ wa mũkinyia nĩ ekũriganĩrwo atĩ agĩrĩire kũrĩha atĩ nĩ mũndũ ũngĩ agĩũka atĩa akĩrĩha nĩkĩo iguire twatheka kidogo na no nyende ũtũtarĩrie nĩ tũiguire Njoki atũtarĩria mathĩna marĩa mageragĩra kana mathĩna marĩa maratũma mũkorwo mũkĩnegena ta atwarithia taxi harĩ na mathĩna mangĩ kana no macio mathĩna nĩ maingĩ tondũ o ta ũrĩa njugire kĩambĩrĩria-inĩ rĩ app ici kĩrĩa ciakire rĩ nĩ ciatuĩkire cia gũtũnyanyaca na nĩtaciatĩkĩra advantage ya kũmenya atĩ niĩ ingĩthiĩ ndĩ niĩ kĩũmbe he watho ũrĩa makoragwo magĩtũhete wa kuga atĩ oneo mena hinya wothe wa gwĩka ũrĩa mekwenda na ithuĩ magĩcoka makiuga matitwandĩkĩte wĩra ithuĩ nĩ ithuĩ tũmakorete so mawatho marĩa makoragwo matũhete rĩ nĩ sorry nĩ kuga he matereba rĩ nĩ twetĩkĩrire tũtoĩ rĩrĩa ũrabatarania kĩndũ ũkoragwo wĩna mweke ũrĩa atĩ ũrenda rĩu gwĩka atĩa rĩu ũkaingĩra watho-inĩ ũrĩa na nĩguo app ĩyo ĩrute wĩra no nginya wambe wĩtĩkĩre mawatho mau mao ambapo tũtimathomaga rĩu tũrokire kũmamenya baadaye rĩrĩa tuona maũndũ nĩ mathũka rĩu twanjia kũ engage ma lawyers twanjia kũ engage thirikari rĩu ũkona ũgathi mwathiĩ cira-inĩ makamahota hingo ciothe tondũ maugaga atĩrĩrĩ mũtingĩũka mwĩ gĩkundi na yũka kũhingũra app ĩyo kana
system ĩyo rĩ wokire wĩ waika so rĩu matwĩraga matingĩdili na gĩkundi madira na individual of which nĩ wega atĩrĩrĩ wathiĩ harĩa wĩ individual rĩ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩmahota tondũ wa mbere mena mbia mena ma lawyers na neo mena system so by the moment makũhingira nĩ makũhingira mathĩna marĩa mangĩ tũkoranaga namo nĩ atĩ tarĩu nĩ ũkoraga nĩ ũkuaga mũndũ nĩ mũrwaru yes hatirĩ na thĩna ũramũtwara na thibitarĩ nĩ akinya handũ rĩngĩ nĩ aremererwo nĩ atahĩkĩra rĩngĩ ngari yaku nona ũguo atahĩkĩra ngari yaku nĩ kuga rĩu mũthenya ũcio ndũkũruta wĩra rĩngĩ gĩtũmi nĩ gĩkĩ no nginya ngari ĩyo ĩthiĩ ĩthambio na nginya yũme matata mau wahe kambuni rĩ makwĩraga we nĩwe wagĩ gũkorwo ũkĩhandle client waku ũrĩa ekĩte atĩa ũrĩa ekũbehave ngari-inĩ yaku so rĩu tũkaigua tũkĩhinyĩrĩrio tondũ mathĩna mothe marĩa tuonanaga namo ndereba nĩ acongagĩrĩrio me mothe na mahĩtia mothe macokaga kwĩ ndereba na tukiona uma na kihoto ri ndereba ndakorwo na mahĩtia mothe tondũ rĩrĩa we wĩtirie ngari rĩ niĩ ndikũmenyaga status yaku njokaga kũmenyera wĩ hau na ningĩ gĩkinya hau njae gũkua ningĩ no baba njũru tondũ gũtuĩkaga nĩ ũra misuse app so rĩu yani twĩna challenges imwe nyingĩ mũno iria tutangĩhota gwĩka atĩa tutangĩhota kwĩruta no tũteithĩrio nĩ honge cia thirikari ambapo na honge ici cia thirikari tũtimenyaga gũthiaga atĩa tondũ nĩ tũthiaga tũkandĩka nginya petition twanandĩkĩra parliament twanandĩkĩra kĩrĩa NTSA MOT tukandĩkĩra nginya president mwenyewe twanandĩka marũa gwĩ president ta organization ya online drivers ĩrĩa ĩkoragwo ĩrungu wa chairman etagwo Justin Nyaga na marũa macio nĩ macokirio no macokirio through MOT no twametira nĩ ithuĩ twacokerio rĩ tũtigana kũheo marũa mau nginya ũmũthĩ ũyũ no gũthomera twathomeirwo tũkĩrwo nĩ tũgwĩtwo twĩ matereba 120 na andũ arĩa app tũikare thĩ nĩguo twĩke atĩa tũiguithanie kuma nĩ mũthenya ũcio nginya ũmũthĩ ũyũ tũrathire nginya minister witũ aragĩthire aracenjanio na nĩkĩo twĩna marũrũ maingĩ ũguo nĩkĩo tũrageria kũringaringa mĩrango honge-inĩ ciothe tuone nginya kũrĩa tũgũteithĩkĩra ngĩũka kũrĩ we Njoki no nyende ũtwĩre mamwe ma mendekithia maria muraheana kuri thirikari nĩ tũĩ kiumia kĩhĩtũku nĩ mwakorirwo mũgĩthiĩ kuri rũhonge rũrĩa rũramataga kana Competition Authority of Kenya mũkĩenda makorwo makĩrora mateta manyu no nyende na nĩ tũiguire mũkiuga na mwamahe mathaa 48 nĩgetha makorwo mamuhete macokio mao na no nyende ũtũtarĩrie mamwe ma mendekithia maria mũrakorwo mũkĩenda honge kana thirikari mũteithĩrĩrie harĩ kwagĩrithia ũhũri biacara ũyũ wa nenda-inĩ wa mbere njuge price nĩyo tũrarũgamĩrĩra mũno price nĩyo njũru another thing nĩ maraheana discount ũgakora ndĩragũtwara Gĩtengera niĩ ngona app-inĩ nĩ ciringi 1,000 ndagũkinyia Gĩtengera ngero njoe ciringi 80 na ndirĩ maguta ma gũcoka na tokorwo nyumaga na maguta ma gũthiĩ ngwĩka atĩ nĩ nyambie gũkomba nĩguo hote gũcoka rĩu ũrĩa ingĩuga wa mbere discount icio izo tũtirĩ na thĩna na discount cia customer wambe ũngĩheo discount nĩ magũtũmĩra account-inĩ yaku nĩ matige kũngenia manyonie ndĩrakuua ngiri ndakinya hau ngero collect 80 shillings ũrafindi we so discouraged na ti wega mũno another thing tondũ nĩ maregete kũigua makayo maitũ nĩ tũrorwanganĩte maita merĩ na tũgathiĩ nginya kũu kwa MOT NTSA tondũ rĩu twathiĩ kũu app-inĩ ciao gate-inĩ nĩ maregire gũtũhingũrĩra Uber Bolt nĩ twaririe nao makiuga nĩ makũrora maũndũ maitũ na matigana kuongerera mbeca rĩu tũrahoya mũndũ ana kwanza president nĩwe angĩtũteithia na Gachagua harĩa ũrĩ tafadhali tũrĩ anogu na mwaga gũtũigua no tũgũcoka barabara-inĩ rita rĩrĩ tũrĩ anogu nĩ tũnogete mũno na tũrĩ ahinyĩrĩrie ithuĩ ta ladies nĩ twĩkaga wĩra ũyũ na tondũ nĩ maratũrĩhĩrie mbeca nyingĩ hagakinya handũ nginya arũme nĩ marenda gũtuoera advantage makona atĩ wero collect 180 ukona mũndũrũme nĩ akwĩra mbeca ici nĩ nini mũno ndweke ngũhikie kana eke ngũnengere mbeca nyingĩ tũthiĩ nawe no we tondũ nĩ wĩkanyĩire na nĩ ũramenya kĩrĩa ũretha ũkauga kendie twakwa tũnini ndie matukũ maingĩ so nĩ maratũiga nginya ithuĩ hatĩka-inĩ ladies aingĩ nĩ marakoma nja hena andũ nginya methambagĩra airport matikomaga gwetha tũrĩhe nyũmba tũrĩhe cukuru
nĩ tũhinyĩrĩirio mũno na tũrĩana ũguo. Ndĩraigua ndĩrerwo ithari tũrĩ tũtengerete, koguo no nyende ũtwĩre ciugo ciaku cia mũthia tũkĩinga tabarĩra mwena ũyũ. Okay, ngiuga atĩrĩrĩ, andũ a kambuni tafadhali tũrĩana ũguo, mũigue mũrĩro witũ na mũtũteithie. Na president harĩ ũrĩ tafadhali achagine amwao Jesu gitio ana ndiwe kinande no ndageria kwaria na njire Gachagua tuigue ututeithie ndokerire tene na kura yakwa ni ndakuheire president ni ndakuheire kura yakwa angikorwo ni ukenda kura yakwa ringi tuigue gikayo gitu tutirenda gucoka barabara ringi. Ni ngatho muno ucio etagwo Esther Njoki. Dan ciugo cia muthia. Ciugo cia muthia ingihoya thirikari uguo turekire na uguo turaiguithanirie meke uguo otherwise ngurani no uguo no nginya tucoke bara tuanguke nayo na twa finish kumaro. Thank you. Ni urona ta hena gaceneni ka mwihoko rita rĩrĩ kũringana ũrĩa turonire magĩtwarĩria rĩ nĩ tona ta kũngĩcenjia no otherwise kwa gũcenjia rĩ ithuĩ tũkũmeka macenjia. Nĩ ngatho mũno acio nĩ ageni aitũ mwena ũyũ wa studio tuma na Dan Jonjo na mundu gwitwo Esther Njoki aria ni atwarithia a taxi guku muciini wa Nairobi na megututeithagiriria guthathaura makiria ciĩgiĩ uhoro wĩgiĩ biacara ya taxi nenda-inĩ. Ihinda-inĩ rĩrĩ gũtarĩ mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ Muchoki nĩgetha nao tũigue megũtiriha na njĩra ĩrĩkũ. Muchoki. Thank you mũno Wambui, na ithuĩ tũtirihe mwena ũyũ ndĩraigua mũndũ ũcio witũ autire kĩrauti hau twamba tũrĩkĩrĩrie mũkĩra ũyũ ũngĩ wa studio mbona matu ithaa itũ nĩ tũtindĩkĩte mũno. Tũrĩkĩrĩrie na kĩũria kĩa ũhoro wĩgiĩ ũthundũri kana innovations gũkũ bũrũri-inĩ. Mamwe ma moritũ marĩa andũ aya taxi mahĩtũkagĩra rĩ mahĩtũkagĩra tondũ nĩ platform makoragwo mahetwo makahũthĩra ngari iria ciĩnao nĩgetha mone wĩra thĩinĩ wa applications ici apps ici ikanyitithania arĩa maretha motungata maya na arĩa maraheana motungata maya. Ucio nĩ ũndũ tũngĩka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ona gũtuĩka hena cigana ũna twĩnacio thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya igĩe hinya na gĩkĩro kĩnene o ta ũrĩa twagĩire na ũthundũri kana innovation ya M-Pesa. Ũndũ nginya athũngũ maumaga na nja magoka kuona ũrĩa ĩrutaga wĩra na makona ũrĩ ũndũ mũnene mũno. Nĩkĩĩ tũtekagĩrĩra ũhoro wĩgiĩ ũthundũri kana innovations gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya? Reke njuge atĩ innovation no ĩkorwo ĩna no face maybe kana nĩ ĩkoretwo ĩkĩface quite a number of challenges. Imwe tũngĩhota kũdeal nacio na imwe maybe tũtangĩhota kũdeal nacio. Wa mbere na I think nĩ ũndũ ũrĩa basic mũno nĩ competition. Nĩ tũkũgwetete kambuni fulani iria irĩ industry na no irathiĩ na mbere na kuongerereka na already no igwa rĩu tũraria ũhoro wa very poor price. And koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ mũndũ ũrenda gũka kũingĩra biacara-inĩ ĩno ku establish maybe price yo no ĩkorwo ĩrĩ thĩ mũno ũndũ atangĩhota biacara ũndũ wa gwĩka ahota ku break even. Koguo kũrĩa kũrĩ na competition na kũrĩ na andũ aingĩ gũka ũingĩre biacara-inĩ na price ĩrĩ thĩ mũno rĩmwe nĩ kũremaga. Koguo maybe no ĩkorwo ĩrĩ one of the challenges. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ gĩkĩrĩa another major challenge nĩ maybe our perception ũrĩa tũinterpretaga nĩ kũrĩ na gwĩciria atĩ as long as kambuni yumĩte na nja kwenda twendete indo icio ciumĩte na nja gũkĩra indo iria twĩthondekeire. Koguo maybe probably no tũkĩende maybe refocus nĩ tũgĩgakinya campaign ĩrĩa tugaga Buy Kenya, Build Kenya. The other challenge igĩkorwo nĩ maybe probably also maybe gũkorwo na resources tondũ twaigua kambuni icio nĩ kambuni nene nĩ kambuni mena sufficient resources. Koguo no already rĩu kugua nĩ penetrate the industry gwĩka their operations in the country acio mena maso. Koguo challenges cia resources mostly finance no ĩkorwo ĩrĩ another hindrance ingĩkorwo maybe ikiblock andũ arĩa marageria kuingira into the industry. Kĩndũ kĩngĩkorwo kĩrĩ quite challenging na innovation yet wa innovate ukaga na idea njerũ na ukaga na ũndũ mwerũ wa gwĩka maũndũ. Andũ nĩ makoragwo matakũmenya atĩ kũrĩ mawatho marĩa magĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩrwo
niguo idea we nayo ituike ni idea yaku tuike ndona kofia idea kuma kuri andu aria angi maybe kwaga ku understand mawatho macio aria twita uhoro wa patent rights yet no wage na idea na no wahota gu shield idea yo na riu no uhote kumita ituike biashara maybe macio ni maundu mangi andu makunidi kuelezwo kana guthomithio uhoro wa mawatho na maybe still tigare kumenya uhoro wa mawatho no tukirikiria no tuge ati technology kana innovation ni maundu marathie matengerete muno maybe probably kukinya level tukinyete the apps icio turario uhoro wacio maybe no gukire na idea ngiri njega ndigakorwo ati iguke operate yo icingira operate maybe another better idea from what we have no kori haria turi riu the idea is saturated maybe tukwenda kaundu kangiri tofauti kangikwo differently. Asante thank you muno. Asante sana mundu gwitwo Raphael Matu ni mutaramu uria tuma nake guku studio mukiroge tukiarĩrĩria horo wegio uria tungiruru murotonga wa bururi no uria kambuni iria nene cigithagia guku bururi-ini ingikorwo igiteithĩrĩria aria mari guku bururi-ini onacio igiteithĩkaga ndenda riu thimukiro ri ungi wa studio na nigetha tukorwo tugicemania na Wambui wa Macharia haha tukirĩkĩrĩria ndereti iria tuma nayo muthenya wa umuthi thiuma horo wigie taxi cia nenda-ini no hari kaundu kamwe njui ingĩũria Wambui iria muthia etirie ngari iyo ya taxi kuhitukira thimu yako na ndiguci wina application ona imwe ta ithatu wina ma ni ciaku kana ni cia gwitaniria ciarĩ cia hĩndĩ ĩyo no ndidaruta tũrĩkĩrie hau ngĩtaga mũriki wa Mũcoki tucemanie kiumia twerekeire twarĩrie ũhoro wĩgiĩ wonjoria biacara mawĩra ũtonga wa bũrũri maũndũ marĩa mothe mahutanĩtie na biacara gĩa na mĩaraho mĩega. Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Inooro TV nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ ona gwĩtĩkĩra gũkorwo ũkĩaranĩria na andĩki aitũ a mohoro rĩrĩa mwacemania kũu matũũra-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ tabarĩra ya uge waku nĩ yakinyanĩra. Ngakwendithĩria kiumia kĩega na mĩaraho mĩega ririkana wĩ wa bata njĩtagwo Wambui wa Macharia.